nigo kororo gwo ngiona shosho wito nguo yake aroga ehithite hando okiria hurite ikofi akinjira speedy kireira to ume kuma hau tugithiginya police station twarara ko runu gwa njura igete ka de virgin wiki thato de virgin ukimwira ate kijuria we virgin ngia murire niki tikia otie kumwira ndikia mushoki ngimwira asha akijuria we na ndangimania na jua ndo mena ndama mundu amenyaga atie nayo kana nari ni diowe ajiri athuri to ginya tukoro nao ni muhunjia ati to ginya mundu akona muthuri mundu akona aketa watchman kogo no choose na wake no watchman niguo ajirire ati mundu no choose ucio ni muciari wa kwira uguo na ni muhunjia aikarite gite-ini kwari kindu rucini kana gakimuhetokaga kimwagarara maguru ahurire mwana wako ikofi what ahurire mwana wako ikofi mwana kende no mwana riraga ona ndarumaniria tondu mwana ndaku expectaga na no ni ndandi mugeni mwana arageria gwikurira kuma na gutirumanira githigoti ni guthigoti ni ndamukorie na pastor murata weko izo tiga cero kare muhingagiro hau okire wakija wina maundu mere izo thie nyumba kana uthie njera ngimwira ndigucoka nkie nyumba reke thie njera na cio meko ni andu Ndamugeithia eroreri aitu muriega ni ndi mwega muno maritwa makwa Geto Simon K ni ndakunyita ugeni muthenya wa umuthi wi kuria guothe uri karibu sana muthenya wa umuthi ndina rugano ndenda ukurehera na ugiikare hau nigetha uruthikiririe na ninyendaga kuga ngano iria muiguaga guku mukamenya gati murugamo wa Simon K ni murugamo wa mugeni wakwa na ni njugaga tutikaga ngano ici niguo tucambia andu kana tucambithia andu tondu ringi no wone mundu wanyukite guku kwaria taruhe rugano ndirekite rwa mutumia woragirwo mwana na he sister yake orahurire aranjira sister cio yakwa ni akauru muno ni guka kwiyanika ngaki mundu cio ndanoka gukwiyanika arokire ni undu wa haria ruo rwake ruramutindikite rukamukinyia na through mutumia cio guciarwa na rwake guku no ateithikire guku na akomiririo ni andu uguo andu ni mokaga guku matindikitwo makinyite mwisho na Ngai akamateithia makagia na mwihoko na kirigiriro nguririkanie ate wewe hau uratwirorera agikorwo hihi no ukorwo kenda kujoin thukuru no itu Skymo Creative Training Institute ni undu wa guthoma maundu ta film production, videography and photography, creative videography with AI, graphic design, ICT, cyber security, ethical hacking, programming, maundu ta macio mothe ungenda gukorwo hihi ukimathoma no utujoin guku at Skymo Creative Training Institute na no toko ungenda guthoma certificate, diploma, short course, maundu macio mothe ni turamarora na njirire yagirire at a very professional way. So mko karibu sana no tukinyana na namba ito ya thimu ni 0724333313. Undu cio ngi ndina broti digetie onini muno kuria matu courtesy of Tayari Lands and Housing broti ndirakwenderia ciringi 160. Agikorwo wi hau na ni ukwenda broti icio ci handu hega muno kundu ngiaka kundu kuria ungithie ucere kuo ta thaa ici kwanza kana uthi wone riera ria kuria rihana kana kundu kuria kuhana taru to ni ndimwiraga ni magamburi na kundu ku utagikeigwa kuma kundu ku ona twathukuma Ngai atuteithia ri kuwa kiri kuru mundu agathi guceto ukorwo ina kamugunda gaku kega uri magena ku uhorere na ku yani kundu kuhoreru kundu kwega muno na agikuyu ni ma investite kundu ku muno na njira nene muno tene andu ni mugana ikamba-ini but right now makambuni maria mendetie migunda ku migunda iria yendetio ni ina agikuyu I think right now haria turorete agikuyu ni marathi ma overtake kundu guothe taru he handu ndathire naho hetagwo Mwingi urathi ugakora street ngima ni agikuyu atheri meku nite kwaria Githwairi ngaigwa mundu anjira we Saimo aria Gikuyu ni tukwiroragera Wakikuyu amejaa huko marafiki zangu na taru ngirora mwena wa na guku Kajiado kundu ta Gitengerari initially kundu ku ni thiti mathai cia gikaraka ku na kundu ta Isinya nduthie ku njire kae ona no one mu mathai handu Kikuyu amejaa huko uguo ri ona na guku no chance we nayo na opportunity ya kugura migunda yo ya raithi because very soon no menye mugiko yathi handu kindu githia gikongerereka uguo ri taru brothi cio ndirakwenderia 160 ndire na nyingi have just 5 of them wihike wenda kugura mugunda you can have an no gugie na mugunda wa kurima andu ingi ni maragura migunda na kukaigwa mundu ni agura eka 5 eka 10 eka ninyendeirie andu ingi migunda in terms of acres nona na andu acio ni mareka wega muno taru hena mutumia wi hau
urimite na njira nene muno so tigai gukomera opportunities ici ciekuo tondu miaka iroka ri he hindi tugethaga maundu ta maya tugeka atia tukaga no kihure namba eno ya thimu 0715 99 9909 0715 99 9909 undu ungi nguririkanie we hau ati ndina kambuni haha na nimendagia rangi na rangi wao ni ukoragwo wi mwega muno ona nio mahakire rangi guku hindi ria ndekaga renovation no gikorwo ukienda rangi actually ni ya murata wakwa Magent Paint ugikorwo ukienda rangi kana hihi wina nyumba wina ku diaspora na ni urenda mundu ungihokera ringi mwako waku ni urikitie ni wikite finishing urenda gwikira ma design na kuhakire rangi wa mithemba yothe marangi ma mithemba mothe na ndrona haha kinjira we have fillers for skimming which are premium gypsum filler and exterior filler maundu mothe uma finishing ya nyumba ri wenda marangi manja ni nyumba ya guikara ni apartment ni thukuru whatever just call this number na ru ni ngura nguhea mundu mwihoke ku mundu mungiteithania nake 0718 38 42 87 0718 38 42 87 haha ni chonjo na rangi wao ni mwega muno by the way na ndirakwira uguo out of experience ndika negukiuma jogo njoyo ka video kanini wone ra mathondekeire guku ukihana wega muno makiria so call that number na ni njui ndukerira ndakonyita ogeni muthenya wa umuthi kuria uri mwiroreri wako marito makwa Geto Simon K karibu sana muthenya wa umuthi na ndina rugano ndirenda tushie nawe ugikare hau nigetha uruthikiririe na mugeni wakwa uria unjerire muthenya wa umuthi ni ngwenda kuga ati maundu maria mukuigwa kiaria thini wa platform ino ni nyendaga kuga hau na gu clarify ga ati murugamo wakwa ni murugamo wa mugeni wakwa oho ni nyendaga kuga ngano ici twikaga tutikaga nigetha tuhote kana tuthukirie andu maritwa ndanaigwa andu makiuga twathi kwanikana ithu tutianikanaga actually ni mundu angejira ndirenda kwanika ngania ni rugano ru ndiekaga actually so what we do ni andu aria hihi mahinyiririkite mathinikanetio mundu kinyete handu ni araigwa ni arenda gushare maundu maria agereire akenda gushare na andu ni utuheaga chance yo ya gushare maundu macio so mureke tugeithio ni mugani wakwa nigetha tucoke tugithie na mbere karibu sana asante geithia eroreri umere maritwa maku kuria umite kwanyu ni kuwitagwo atia cwanyu etagwo atia odo ucio mothe ni mageithia okay ndamugeithia muno eroreri Simon K platform hamarito makwa jitagwo Lydia Wambui jiareirwo Kiambu Kiambu ino Geigua I'm not sure why are you not sure because I feel like rugano rwako complicated ukero ni uyu so we don't know what to believe na garerero kodo tofauti but mostly Naivasha Nyahururu Kiambu izo tuyakidagira handu hamwe tikato gicenjaga okay jiareto de mwana wa kipekee wa kipekee ni kuga as in God we waika dire brother kana sister dire brother dire sister na mami twakwire de kanini de kedo 8 or 7 years okay so direto ni shosho wito yeah okay sawa lu gwiciria ni kuma hau ni tukwerera tukimenya uria wakurire na ni nguriganirwo gukuririkania mwiroreri wakwa ati ungikorwo wi hau no wende ku invest na migunda kambuni ya Tayari Lands and Housing twina broti kuria mwena wa Kithioko cia 160,000 cash na installment 180 wigire deposit ya 50 balance uri hena mieri 6 na kurio na broti ingi ugikienda broti cia Ishinya cia 450 Joska 650 broti cio the ciku ngenda mugunda ikemwe ikaigire nuthu eka kuma 500,000 guthii ugu nginya milioni o hari ungienda no ungienda hutitie bara rami wenda wiru-ini uri okuo hura namba ya 0715 999909 0715 999909 kana ona ni ngwiraga no hure na 0724333313 oho we muciari we na mwanake waku mwiritu waku hihi na no wende muciari ndaua muciari jamani cate gukorwo we no guciarite mwana ucio ona ni ndi muciari ngicemania na mwana wari kare mwana wakwa ndi muciari wake na no ukorwo kienda hihi
guka guko gwitu gukorwo githoma uhoro wigi film production, content creation, animation, graphic design, IT, maundu macio mothe, maundu digital, maundu ma IT. We have them here. No ukio tusherere no tuhurire namba eno ya thimu 0724333313. So rekituthi na mbere na rugano na wikare hu ndugagithenge ni rugano ndiramenya ukwenjoy guthikiriria. So no akirero ni shosho wanyu na ugwikora atia gwa shosho wanyu? Oria I cannot remember exactly how they korea. Kana haria we menyeire ri wambirie kuigwa story iriku? Okay. Ngigo kwenye nakumbuka kuhusu mami wito. Tuikaraga na mami wito. Mami wito ari wa kumove head tuikaraga Maathai. Alafu mai mahiyo after tugishoka tugithie Ngong. Okay. Na aki-engage na relationship ndirikanaga. Na mundu ucio ndirikanaga arutaga na KDF. Okay. And so okaga gwitu rimwe na rimwe. Na makimenyana na mami wito mami wito ekaga wakagi afanya eka biashara. So agituhamia kuma mai mahiyo tugitwarwo Ngong na twathi Ngong akimwira ndarenda arutage wira aikarage nyumba of which mami wito ndetikagira. I think ni amenyerete kwiruta wira. No hindi ciothe angiokire ni ndamwe ni anko. No ka ni ajiraga ndie kumwita anko ni dadi. So ni ndia gikorete ngimwe ni dadi ni ndamudoi ni mugeni uka gwitu. So okay. I didn't know much at andire yo doi ni murata wa mami wito. Ngari waraja ndimwite dadi nike. Niguo. Wajuri urende koria ndi gwa shosho wito. So okire muthenya umwe okire ta hakwi thaimo guo. Ru dadi. Ti dadi ucio wacoraga gwito. Tiwe wa ndakiuga mwite dadi. Ni ndamwe ni anko. Okay. So oka agituma mami wito nyama. Amutuma nyama atwa kumana ni akimwira tigana nake ni utukuthie ni getho hiuhe. Okay. Athi mami wito matwatigwa nake ajuria tirire njitagwo ati ngimwira anko. Nyagunyangire muno inawe. Ucio dadi wanyu rero. Inawe ginya guko ni ndauraga thakame makaya kihuraga. Akijia ndukana njite dadi ringi ndukana njite anko ringi ni ndi dadi. Na nona mami wito ni ndajirite ni dadi. So ria mami wito okire ni realize ndi muhore. Niguo. Na amuria hu ni korofoshanire. And so the next day todoka atu akarara muthenya umwe agathie. The next day athie mami wito niguo andwarire kwa sister ya shosho wito. Okay. Waikaraga fete. Aruta wira kwa approved school. Okay. Na akiandika marua. Akimwira either ndware gwa shosho wito kana njikare nake. Cause agadedire horo ringi ni mundurume ucio. Ruhidi o doe your actual dad. Dimoe. Okay. So ni ndathire ngeikaikara ku ngicoka ru ucio sister ya shosho wito mami wa mami wito akindwara rugo shosho wito ro ciarite mami wito ngithi ngikara nake like 2 years. Niguo twacokire kuhurirwo thimu ati mami wito nyara kuire. Niki kamera doe oragirwo no boyfriend ucio yake. Na jireliku kana muti kumenya gutuikaga ni kama mambo ya ushirikina tondu amuforcagi meke uhiki nake na mami wito ayo akarigwo ni kiarani force uguo after guchunguza niguo amenyire mundu mmeocio ni akorwa na mutumia gicagi. Akimira ni ndingehika the second wife. Wa mwiri either you marry me or you die. Okay. Kuringana na uria aratake maugaga tondu maugaga ati aibaga nda na maguru. Mamutwara thibitari. Akinya thibitari akahona. Wona marigo mamuingirie kwa ndagitari maugi atia. Okay. Akinya nyumba tena akaiba. Ugo niguo amwikaga but ekirogwe just 2 weeks. Okay. Na iguo niguo akuire. Cause na mamenyetwo ni amhuragira thimu akamwira wenda kuhona witikire nguhikia. Okay. So ye alikatana arega na kirega maugaga aibire uguo hadi agikua. Kuo niguo akuire. Pole sana. So
niĩ ngĩendelea gũikara na cũcũ witũ. It was not easy. Kurerwo kundu gutari kwanyu, yani there's no one who can love you like your mom, there's no one who can take care of you like a mom, especially kundu kwina andu angi. So ndakurire na anko ciakwa na my aunts. Na cũcũ witũ ndendaga andu mamenyanie ndire wake, so ndakurire ngitaga cũcũ witũ mami, na guka witũ ndamwitaga baba. But ni kware na agi tutiatiganite muno nao na last born ya cũcũ witũ ru my uncle, tutiatiganite nake. Of which I could say he was so spoiled. Okay. Ni mwana uria munini no nginya niwe wathanaga na gukira first born, yani areretwo ru atonetio piu. Na ni kware na uncle ngiukoragwo na depression. Ucio bado reke njuge ta nake isipoku uncle yaku moi na ikuru acio ngi othe mari athukie biu. Of which unakuta we no umahurire nguo na wewe munini umekere everything. So it was tough growing up. Ni ndagithomire until although ndathomire ndi munene no guti mundu ngiamenyire ni gutwikara tugithamaga until the form 2. Okay, gethi kurikia class 7 nenda jirie thina ndagwaga. Okay. Of which ndwari morimo, it was an attack. Ndatakagwo ni iru a cũcũ witũ. Cause ni ndatwikire head girl the class 6. Of which ni arehire thina muno nginya itura nginya cukuru. Tondu ni twitane tugithoma andu aria makorwo grade class 8 nio makorwo me head girls. Okay. So aciari moragi uyu aratuirwo head girl ni class 6. But I think ni miaka yakwa mia was mature. Okay. Than other kids. So ni ngiheo responsibilities eo, of which kware na relatives twathomaga nao ni maiguire uru. Na it's like ndakoragwo kila mahari wathi games, day games okone mathomo, most of the time ndokaga namba igiri. Ngwicire no wiru cause ndirikanaga hindi yo yari term 2 hindi ya ciana ikorwo igiteng'era. Na cousin yakwa akinjira atiriri twatiaga hindi yo tene tugiteng'era twiragwo tutikaria ranji until mwaria niguo warikia mwathi round cigana na warikia kuihurio ko ni ukuhetuka niguo ugukoria tondu ngiota kuririo mayani mai meda na everything. So ni ndiarite ranji after kirathi. Twi haria hindi ni twatengerete maita kadhaa. So ni twamenya already mamenyaga andu aria mararead kana aria magathi gucindana. Cousin yakwa akinjira atire no menyo umuthi ndukujinda. So miss ni ndiatindanirire. So tugifanga line ta kama kawaida, ndikanaga twatengeragira handu barabara-ini na twathiaga hinya riria handire na rugamite ayale next to me. But tutengerete uguria twakira 1 to go nigetha mugathie tutengerete itathiete handu hanene niguo ndanjirie kugona ndagwire kware na riua. But ni ndaigua marurume. Yani ngwa ta kwina riua ndengerete ngarigwa ai atia. So ugo niguo ndagwire. Ndagwa yani meshirie no uri ungifaint ni undu wa guteng'era. So nikafanywo first aid, ngicoka ru ngithi kirathi nigetha nywe cai na ngirie. But heka iretu go getagwo Judy kari kahoreri muno, niko kari kahoreri muno kirathi. Na gatia involvaga in anything, yani ti games tike. Kari kahoreri kayuka kinjira atiri by the way ndi usikunywe chai yako. Okay. Gimu akinjuria niki mina shuku ndikugweta kazi ni yakwa retwa. Ari moiretu twari kirathi kimwe ngwicire ni eka cai waku kendo ndamukona thamo ciaku agithusha. Okay. Ni ngiciria tu no mucene wa ciana ni ndiatindanirire. Ngithi ngioya cai wakwa ngenyua oria ngwiritwo ni wakorwo na guo na ngiria irio. Ngicoka riu already twakioetwo ni ndathire rap ya muico magiteng'era. So hapo ndio ndagwire na ndagwa ndonaga mamu wao na muirungi wa mami airu akere nio ndonaga majikarire rugomete ugo hindi ndingikite makejika first aid ni ndamonaga but guti mundu ungi ungiamonire.
na it was so bad to an extent that warirwo Nyahururu yo time hedio twari Nyahururu level 5 gitwa thibitari ndagitari thutha wa kundora kila mahali makiuga ndiri na thina but ndikuni ndaikaraga ngikwa bado ndi thibitari ndikagia takagwo makiuga ini kitu labda ya nyumbani so ni ndendera irio gwo ngigira nginya class 8 ndengira class 8 performance yakwa ikianjia gucoka thi muno cause ndathomaga wega but every time kwakinya ni kigeranio karatathi kaigiriro ngaringika ndigukiraga tigetia nini gwika so ndigwika kigeranio giothe na hindi ciothe ndagwa ndonaga mamu wao na muiru ungi umwe igikinya tukinye second term mafuku makwa makiura kwi mothe nderwo ndute ifuku ria mafuku yo kwanja cioraga exercise na text so okaga bagi ni yakwa kamakua no tutiamenyaga no hai mwarimu niguo akinyira gita muciari gita cucu itakiuga he undu ra happen na tutiramia niki kirathi na mbere kana no ndwaro private goka gwika kigeranio noguo niguo ndekirwo ngito private na ndokiria gwika cukuru yo tu kigeranio of which bado hindi ya kigeranio karatathi kaigirirwo ngaijia kuigua amarurume ngona heni ngaringika so ndeka maratathi hakwi mothe manuthu gika na ngirikia na ndirikana hĩndĩ ĩyo twageraga igeranio ciumaga December na hĩndĩ ndatwire kugerania kigeranio gĩa tangatho rĩa ndagerire sijui ni bahati mzuri ama mbaya ngikora nake no guagirite muthenya ucio ndane results yakwa ni ndatwikire disappointed because their score according to my expectation na nya notice ni da panic na githeka of which bado ana ndakejidete na tondu agithekaga Twado kuinuka kijira terere by the day na kindu giaku ndenda gukurehera ngimwira ni sawa of which family tutiguanaga tutiathia kona matiokaga gwito but ndathie mucidi karire na ndeka 20 athiria kindehera mafuku maria mako mothe morite both exercise na textbook ugo ni umoethe ugo ti mundu mwega ngimuria akimuria mafuku mako warutia kwa ndenda kugura mafuku mangi akijira ni nderwo ni mamu nguwe na no akwirorehe akijira ni mamu wajira ndehe so hindi ndari mucide wika cucu itu na gukaitu mari town moka ngimera ni ndeheirwo mafuku makirakara muno so ni kwaro makofashanire tuta family na hiyo tu mambo ikaishi hapo baadaye nidagetirwo cukuru but ndetiro cukuru njega na ngiharirio na ngikora indo ciothe cia guthie cukuru but the moment madwaria cukuru ni merire principal dina icio hindi ndiraringika makirwo macoke nanie until gorode sawa tondu cukuru mudingihota gutinda ikindina mundu uraringika karingika ndatwika sawa ngatwarwo second or third term so first term yothe form 1 ndiathire cukuru ndingirire second term magika mid term but ni ndathomaga ndi mucii cause ni ndari na my uncle uria twafuatanite nake ari kirathi kimwe mbere yakwa but he was in a national school so ni ndathomaga na kiria geke and I went and did exam na ngihetoka future mo matwikire surprised ndothomete term 1 yo then na ni term 2 mid term na nwahetoka so tukiendelea guthoma uguo no gukaitu toni wa wadwaria cukuru ni erire head teacher kiria ndekira hanikira na kazi ni yako ari cukuru yo ndatwirwe ande ucio wani atakite ndi class 8 or the same school akimwira fulani ndagakuhiriria mwana wakwa ucio ni mwana wa brother yakwa na ni wotumite uyo korwo in the condition enayo so ni atirwo na kiru ndakanegire kirathi kiria ndari of which ndaiguire ni okaga cause thimo negi athire cukuru ndimukore uria uruthia cukuru teno kamukora roka-ini yako umite kirathi kia goka aikarite roka-ini yaku so tulisumbuana tu hivyo ni ndathomire ngirikia form 1 form 2 second term nikachoka cause at least nilikuwa nimestabilize ya niari hinya muno ngwe through prayers na nilikuihoera mwenyewe
because every time they could attack me, okay, wito mami to dare wa guthikanitha shosho wito muno ni andu aria aba biashara sana. So ndikiuga nitwari na iyo msingi strong sana. But me mwenyewe tu I introduce myself ko gekiugo kyo Ngai na geje kwihoyagira mwenyewe, so the attacks were less. So but kile kiadura oria ndakwenda na my uncles were so spoiled. So magashukuru okay no kuhura okora nyumba gutiri kuradira thondekwo ndirathambio indo itiri arugo we orugie na shukuri yari ka distance wakinya ni utuko kero nyura waste maguta mata side za Nyahururu kukwa na stima. So ukagirio guthoma it was tough uri thoma uri koma kwetha ithano urute wira wothe no korore getustuge shusho itu he andu agathi rucine ukiro tanathi cukuru muhurire nguo fathi umufangire kila kitu, yani ginya bra yake we no we wage no ukoro kimenya hari ri na kana ni theru ana tuge rucine akone arathi akohe nguo arekirite na tihure ukumihura rucine no mihure fathi na no ukuhurwo nikitari hure. So the same thing ankoshi yakwa ni wo mahurire nguo marugire umekere everything to staff. So ni derete shosho witu ni deda thaici riu andu are boarding adwara gatu. So ni dathomire na December ya kinya ni na my uncle who last born tugioka nitukaga ruiru kwa my aunt wikara kumucerera. No ni ndietekeretio guthi gucera cause at the end of the day ni ndiafatara ngoro ndi mucii ni getha ndute mawira. So shushu itu ni ani ahindite ntugathi na anko yakwa but kwa kinya ni guthi akirega. So anko yakwa akinjira tiri twihithe na ndari uria ndathire kumumagaria oke ruiru kwa sister yake ni ndiacokire twokire nake na ni nderite my uncle during then waikaraga Mombasa and he was very stable financially. Ni encourageaga muno cause ndari muge. So ni ajirita wahiga cukuru mukuru tukora na my uncle tutikere shosho witu ni nguthi ndathi kumumagaria tuthiete ithuothe akinjira ndo njuke Nairobi ni agoka ajoe thie nake Mombasa ngathomere ku cause ndarenda githomo giakwa kiurire. So ni ajirite joe clearance na ndierite shosho witu kana guka witu ndo clearance ngiclear na rimu othe ngihana nginya uniform na ngikua mafuku makwa mothe no ndu wothe shosho witu ndamenya na guka witu no my uncle yo munini na my uncle rebi Mombasa ni oi. But ton mami ashosho witu matigene release at the end of the day they need someone to work in the house. That's why utwari to in a day school. So ni dokire ngeikara na by the time shukuru ciahinguragwo my uncle ndari Kenya agiraga indo Dubai agoka kwendia Mombasa. So akejira ni arona ndari ararikia go shop nyambe njoke mucie thie thome tamu imwe ni akajoya ni akagira ngimwira ate guthi shushu witu ari mukari muno na guka witu ngimwira ru guthi kuga atia nini kuhuru na wakinya ni bara yao ndiari bara nini makuhuraga sawa sawa. So nini ndetirite bara muno ni de ajiri di na otherwise no ginya njoke ngicoka ngithi kumwira atia how about the embarrassment shure ari mu ni da guthi kwira atia ari mwari othe ndakiriye naona my yani ciana iria tuko kirathi kimwe ondu othe ni moine ndakirire cukuru guthi kwaje kwira atia principal nyingi ni ndacoka uniform ni ndaheanire guka itona shushu itu matingitikia kungurira uniform ingi ngumera atia. So ni ndakeinukire na ndakinya Nyahururu town ni ndacemanirie na mudrume ucio mudrume mwanake twathomaga na sister yake na aturaga tumaga sister yake na letters akandehera but I was never interested because I had never been to a relationship before. No ni aturaga agiaga muno. So gari ria ndaigirire ngikora gari neyo but ni na ndiamenyaga gari ne yao. So ngigira ngimugeithia tugithi tukiaragia na ndato kumuriha gari akirega ndimurihe. So mimi sikushindilia twakinya stage ile ali ni kujukithia ndari na mabagi na ngono ndakuited akijira indo cia kukuruta ni no jakibira gushuka shukithia ndo to this had next stage ruya stage ya motion ndiari hanene na stage ya gwito ashukithia ndo na tondu nginya ni kuduma ni ajirie kuingira no maofe
mani drop ginya gwito gate-ini and nikiona nĩ idea njega so tugethi tugicukithia andu ginya stage ya mwisho ru tugicoka na thutha nigetha tucoke stage ya gwito no nĩ okia kiheaga story urendaga kuhikia ngando ru ndarigagwo ni ndu aranjira already ndina stress ndiuria guthi kudeal na kuria na shosho ito already de bita na ngo yakwa tondu ndagifagite ni ndage kugithi guthomagira Mombatha na kenyaja kujira story cia kuhika so nitwagianire mwisho nia tekirire thie mucie na nilienda na bike githi that night ngioria shosho ito tutanathi gukoma by the way mami nyo kujajia shukuru uria wajirisa nyo kujajia ajirie tiga mucie na gutie shukuru ya gucenjia sasa shosho wanyu nego kuhura kana nego dana hura tondu ndakire thabai ndahurire tondu ndathi kuri anko yakwa na aunti yakwa ni mamuhurire so she was okay so ngimurita na koma ni urajajia shukuru akinjira gutiri shukuru ndia gucenjia bilia cihoru ni cia gucenjia last born ucio cenjagio shukuru ria kwenda aigwa ndauga ndakwenda no matter how much shukuru ria renda ni ambia cigana ni atwaragwo ngirwo ucio ni araugite ni enda gucenjio shukuru ni aratombia ciku ni uracenjio so ngimenya na kuringana na uria ajaririe ngimenya we ndirakwira ginya ni ndoirie clearance ama anything ngikira ni ndathire toro tungiriraga but the next day ngiokirio rucini tene muno ngirwo ucio anko yakwa kona depression ni arabatara guthecwo cindano na dawa ciake of which ndiumite ndumitwo dawa icio ever it was the first time gitumwo Nyahururu town na dawa icio ciandikitwo na ngithira thimu ya shosho wito nigetha ngathi ngagure dawa icio but every ni ndarega kuhe muno so every pharmacy ndathia kugura dawa ngeru mwana tawe arenda dawa shida no arenda yake na dawa ici ni ciake ngamwira ni cia anko yakwa ndatumwo ni shosho wito ndaginegeretwo ngiri makanjira aca until mundu mugimo kiagure so nitwagianire na chemist nyingi muno but makira kuhurira na shosho wito ndirikana ndaumire mucie 6 na nderetwo latest by the ithatũ ngoro ndi nyumba so shosho wito no arahurira thimu na a lot of threats eja ni uguka guku ni ukuna uria ngukuhura tukuhura na gukaguo of which gutiri hindi gwakinyete ate ngeka mahitia ngahurwo ni awere so ngari agikorwo bara ya mundu umwe ikorwo hana ogwo ye na shosho wito ndanjirite before ate no wikite mistake ate no akuhure na guka wito akuhure ngidecide kabathi ru ngihurirwo ni kwa gukura dawa gukira gucererwo so kitu sa tano hapo na thite kiareke nigo ndathire stage bahati mbaya kuzio iko bahati mzuri ngikora gari ile ohide ingira irima no ya mwana kioria uria ndai na keira mena brother yake niwe watu arithagia we niwe wa rogotaga bia no gari yari ya baba wao so riria ndathire ngimwona ngimwira ni ngutumitwo dawa na ngeretie gucigura ndira no ngurire agethi na akingurira dawa akijira by the way na tuma garage ni kuinuka turainuka umuthi tutigukua na nona ni makuingirite irima so mimi sijui mambo mingi ni ndiatinda ni yetu kiinuka akijira ndoguthi tukirogotaga ria tukuona bara at least tuna cia maguta tugithi twakinya hando ngari ikirugamio murwanyi na kiuma ni ngiciria ringiathi washroom agikara da yacoka kumbe athire kirafu ngimuria ka murwanyo kwathire gutondo ikarire ugu na ni no murwanyi na riu uyu urakwenda kana uyu utarakwenda uyu uranyenda mena brother yake ni ndereba we no wathi kirafu brother yake no ni ndio kana athi kirafu ni ajirie athi washroom but ru tuikarite handu barabara-ini tumweteire okena ni tuikarire tuninage ginya itha thimu no ndirahurirwo cia uria nguhurwo ru ni ndina stress mwisho akiuma magioka nake amugirire kirafu but mimi siko najua kwa club tukiendelea na safari na ndio twakinyire handu ni aradia kioi kwao twakinya handu Karima-ini ndikuga nikatono no hamenyeke nigo ndonire ngari handu thina mbere na barabara main ikingiro ngirigwo twingira kwa kigira ihe mami to arathi ngwataniro na hau hanyu eke tumwe tuthito drop mama tuko drop by the way and go ega go introduce kwe mama ngirigwo ni introduce data so ni ngeigua guoya turuto thie twaruga mageti ni mamuone igwa ngari na je kumbe haya ni muoka ndenda mugutho ngwataniro
Ati mamu akomea ndiramwira we ni girlfriend yako na twina mifango ya kuhikania. So ningirigwo what are you telling me? Ni ndie ndako kwa relationship na ndio uringi face mungeni. Mamu wanyu. So ria notice ndina guya muno akija agikoi na guya muno basi document wehithe. So tware mam tucoke tugutware. So ni no rimo wako go niguo ndekire niguo ndo wakwitigira ku face mamu wao. Nyumba ire yari hau akwi gate ni yari ya brother yake. So ni ngingira ku na nyumba yari cube murango kihiko rugite kira matengeri mamu wao nigetha moke mandware na ni man promise le makondwara ginya mucie moge na nio magurira ginya ndawa nigetha ndikahurwo ni cũcũ witũ. Nyingi gugithio mwacoka go hakuhi thaa imwe na murango aumire na hinga na thiini na nja runi ndi kundigiuga mbundigiaria ndi kwene jikarite hau niguo ngetereire muco niguo kire kwina runi ginya ni horirie thimu ni threat je ndiraheo ndoka ningi ugo niguo ndahikire ndinukire wahika ndahika kirugirwo ngwino yenya atia ni ndatigira bare ria ndirerirwo ku na ngikorwo thaa ithano ni ngwiragwo uria nguhura thaa ici kwahia na nduma ni ndinukire niguo ugo niguo ndahikire so ni ndaikarire yani kuma rucini ndahika mundu itoi ndadite na ndikindadite muturire-ini wakwa so hwaini gwakinya akini transfer kuma kwa brother yake kindu thaa igiri hau kana thaa ithatu akindora ru nyumba yake na ngeikara ni ndethirwo muno ndethirwo ginya itura ndatangathirwo ginya radio-ini gietho tondu ndire ndacererwo muci nduikaine kuria nguthi na cũcũ witũ agĩũka Nairobi rĩu ndakiumĩte akĩoneka nĩ kũ ndĩragĩcokire so wena hali no mzuri gũtirĩ mzuri wari hau bado niko na tension and ndigutie fani ndaonaga hau na ndariga wandu mahikagia ndo niki no ni and sha because the first time you get in a relationship we moide tu munini the pain you go through unashangaza ru niki kiu andu makoo magika so thutha wa like 4 days yoguo muthenya rumo okagira agatiga hinganja na kufuri amone aramenya no gutire mundu uramenya ndi nyumba kwa mwanake binya brother yake when yo winake no gutire mundu ungi uwe na sister brother yake nake na sister yake wareketie form 4 na maid na mamu wao ndoi ru andu acio no mari compound gutia ndongi so akira sister yake na maid makandehera breakfast na Raji weneri ukaka hesapa so moka makahigura mamu atakomenya makandehera breakfast Raji akinya magoka makahigura murango makandehera Raji hwaine au kakoe irio akandehera so but hwaine the 4th day ngihuria muiretu wa sister yake ngimwira iko muhingure thie washroom so ngithie kwari na katomairia ni hindi nduma yengira ruto kiuma na tuthimo twiri tumurikite tuthiite washroom mamu akionaga utheri akiuma kuhingira nguku akietha media akimuria ndona ukiuma kuria kakoina una kuma na tutoshi twiri niguo mire amwire by the gukoretwo na mwire tuko thiko ithatu and mind you mwanake ucio ndahikire ari pastor na ni ndioe ari pastor ni ndahiko tuko cio niguo anjirire I am a pastor ni ndioe kana ni pastor na ithe na nyina mari reverend ni ithe na nyina ni ndakio ni undu wa classmate mamu ni mari ahunje but ni ndakio mwanake kana akiri muhunjia so nimona gatoshi gakiuma kuri kwa muhunjia ni no shoma niguo mendiugire kwina mwiritu ukoretwo kuthi kwitha twakirwo mugire ni irugioka city nyina inete ge introduce papa wari head teacher no ari wa shukuru yari hanene okaga Friday hwaini but by again that was on a Friday ngikara hau ngirweterera papa waingire na moke maumewira jikarite hau kindu thaigira hau ikerekia niguo papa waingirire aigira niguo mamu wa mwiri heka twina mugeni ndukijire no oni introduce introduce giuga deo papa woni amakire muno already akoria mamu we mumaku so matiaririe muno makiuga mamweterere so agiokoria moka turu magioka makiamba makagegera kwao makategetiga mathafu mauria maruta wira muthenya ucio na ngari and everything the moment mahigurie murango makikora sitting it was a shock tugikara thi tukiario na papa wake
agehorera thuri kanitha the next day magithie mucii na guka witu akineana nguo mwenyewe tugiuka tugiikara after like 2 weeks niguo shosho witu tena aumire Nairobi agioka it was on a Sunday na ndirikana go tukosho nini ndarotete tunyitetwo ni thigari na ngamukire ngamwira ndarota tunyitetwo ni thigari but we just took it like a dream so Sunday giokikinya yagiukira agithi and it was the first day Sunday kumahikia athi kanitha magithiru kanitha ino main ya na the pastor rukore baba oru ni arahandire mundu over kanitha Nyahururu town no andu gothe nginya kanitha guti mundu uramenya he kundu kuhikanitio so riria mathire kanitha ni kindu thaa 7 twatigitwo na sister yake umwe ari kwao ni ndari gwakwa na kulikuwa kuna drizo ndi nyumba uguo ngigwa murango wa ringaringo kuhingura ngikora borithi 3 murango-ini ngero uma we nore hikithia ugitore we machua ngirigwo Ngai kindeka no mere nginya guka itu nyake ni anire nguni ndeciria anything adikenda face thigari hado so nigo kororo gwo ngiona shosho witu nguo yake aroga ehithite hado okiria hurite ikofi akinjira speedy kireira to ume kuma hau tugithiginya police station twathi police station nigo shosho witu ajiria kuga ndi mwana ndi na miaka 16 agadingeika gake so tukirara cero the next day aya ginya no kurara twaraire ko ithuothe cause thigari cirenda njuge ndi na miaka 16 na nini ndegire tondu ndi na miaka 16 wali na yana I was above 18 marenda uge na 16 go mwana nigetha mwana kioho but ndi na miaka 16 ingirega and ndamya rudathi kuria muciana ni hindi gukori wasmaiti daru makenuma mo so ni ngirega ndi na miaka 16 tukirara cero ithueri magithie the next day Monday tugitwaro Njororoko twatwaro Njororoko we kirara thigari kiuga ni ara shosho itu ni arahakana ngiro ni ndigukoma ko aciaria mwanake meko ni moyo uhoro uyo me no marafuatana na ithu na makesi maya ru mwanake aikoma Njororoko ni ngiro ndigukoma tugirara mukawa na shosho witu Nyahururu town tutinukire mucii twarara ko runu gwa njura yete ka de virgin wiki thato de virgin ukimwera atia kijuria we virgin ngia muririe niki tikia otie kumwira ndikia mucoki ngimwira aca akijuria we na ndangimania na njua ndo mena ndama mundu amenyaga atie nayo kana ndari ni ndiuwi so akijira ni gwitikira gucoka cuku kandu gucoka ngimwira ni ndi gucoka tondu ndamenya muguthi kuherithia na muriti ndakumukinuma na the end of the day okudwara ode school area na I know how you will handle me because ni damu how leo maikanagiria yani ni muci wale wa guikaniria ciugo muno so ndare ni corona thayo ndamenya goguo so the next day agithie tugicoka bado kuria police station niguo gwatwikire nigwiko age assessment na ngithi ngiko age assessment sedio mamitu shosho itu ni involve ginya children's office na deko children's office age assessment niguo yonaniria am above 18 shosho itu akimenya niwe we had hall family ya ru kwa muthuri makimwira ruona nio makumuthitanga abidirwo anine shira ani na shira makiuga ni maguthi nanie but ni makundwara college of which dia twarirwo na ngicoka kihiko-ini ngeikara ngegia first born ngicoka ndage first born mathaini wakinjira atiriri ati andu mabanga family rudio family planning ni ndu no age mwana ni wiragwo akinjira ati andu mareka family planning makatwika thata kana makagia cancer icio family planning so akinjira ndigefange cause we ndagitikira mwana wake age mwana omwe tondu yani ngigia complications cia kwa kugia mwana ungi mwana wake no wahikanie so ni ta mwana mwega ni ndiagekira family planning urenderwo ni mathaini ndo ndige gike mwana wako uyu wa mbere agethi kuhingia miaka 2 ngigia ndege which ni aheire depression most of the time ndakoragwo thibitari cause rariga aria twathoma nao makuga ati ngukwira ati andu itu nyingi ndina mwana ungi so nilipambana tu gikinya handu na ngigia mwana but ndagia mwana ucio wake ri niguo gwatwikire very tough cause muthuru wakwa ni ajiria guchitagi he was cheating pastor ni achitagi na we hidio pastor we na ndo gitwikire mutumia wa kanitha kana acha the moment rira hikanirie ndatwikire pastor but nya
he was among readers kwa kanitha yao. Baba odagia mundu tondu ena makanitha maingi ni akuonesha a bad picture, but ni wakoraga ni ahunjagia guku main ya interpretaga uguo. No ndoya gutari pastor anymore. Yani ile ona mingi ya pastor ni kama ilienda chini. So it was tough kumadagia mwana wake, na baadaye da mashosho itu akionia field ndagitua ni kuhika ni matwikire very supportive because they were guilt. Tondu kila mutu gatiga ni inyue ni agirathomire inyue ni nyuma mugereirie maundu manyu inyue mwamupushire to that. Tondu anaria ndakire mucidia kinyithitwo na mwanake kana mitugo. So ni mamenyire nio, so they were very supportive. Mwanake ndamukoria tari na onake. Na before 2 years itathirite ni twakite na material ciothe na ciumire gwito. In a way there were so many ginya brother yake akire nyumba nene kuongira na material iria shosho ito twakigeria kunyonia love hedio ruinge shosho ito ni mahamete Nyahururu membership ito wa Kiambu. So ni ndatumagirwo bia kwetu tulikuwa stable. So gugikinya hando ngiona ni araturo muno ndatumirwo bia rugera shosho ogito amutumagire ariwe. So ndu shosho anyu no aramuteithia riu ni oratu riu ni atigire fujo ni atigire fujo and she was very supportive. Okay. Na mundurume ndendete wira akagira rucine wira wake ni guthie evangelism kana athia akateithie mamu wao kuruta wira kwao. Yani hapo anapenda kufanya kazi ni evangelism, ni alikuwa anapenda sana evangelism. So nilienda tu nikangangana tukigura tukiajiri na gashao tufuri tukima tufuri tukigura gashao tukigura ng'ombe mburi, we had everything and twakete. But igekinya hendo no ndagire kana gaka kanini gaka kakereke na meri itatu akejia ko cheat a lot gamon. In a way I remember in that marriage ni ndagerie kuyuraga maita matatu. Niki niodo wake sasa simi niko na ujinga yangu. So ni ndagerie kuyuraga maita matatu deko kuzo wana wa munyito mamu ni amwendete muno ni amudefendaga. Yani uri ugithi kwira dread adai kajirie maundu mamushindikana ruta na mamu wajiri maundu makwa matiumaga nja, so na gwito ndiugaga na ndiendagwo njikare na thimo nigetha ndigakone with a lot of communication. So wathwera mamu wa akamudefend. So nitwagianirie uguo until 2014 dirikanaga. I cannot remember the month. Ajirire ate nyaronire wira aretirwo ni muru wa nyina Eldoret. Na gukinya hede na kiumagara na agithie Eldoret iyo nego athie Eldoret akidiga ndakoretwo ndamwire tuingirie gaka kana kanene nathare nigetha hotage kurora gaka kangi nego makiuga bado mamu wao akiuga mamu ni wao ugaga gwitore guguthie. Okay. Mamu wao na akimwona mamu wao ndaramu support ru era mamu wao ndirauga ndware tuingirie mwana cukuru. Mamu wao akiuga bado mwana ucio ndakinyete wa kuingira cukuru tondu ina miaka igana miaka 3. Okay. So mwana ndari cukuru na nyumba we were not stable during then. Ndakiuga ni athie wira na agithie wira hwaini kindu thaa 8 giona arume 3 moka mucii makejira matumo ni muthuri moye ng'ombe kwari na ng'ombe 3 ati moye ng'ombe ni endio. Ngimuria bia ciko ni twamutumira cigana 30 ciothe he 500 matigatoro tukurehere. Ni ndigire mundu athiwira rucine 5 athire wira Eldoret no ru ni gwatuika ng'ombe ni endio atumiro 30 ni ndungnyegiro 500. Gitengera kwa mathaini ndungimwira nderwo ng'ombe ni endio na bia cia tomo ciothe nyumba gutie kindu ona gia kuria na gwatuika ati mamero manegira 500. Ngimera gutie ng'ombe rathie father indro ni anyendete muno mathaino ajirire narua ndekererie ng'ombe wethie. Ngimwira no nginya hurire ru father indro ajire ndikagerie kumuhurira ucio ni murume ucio ni muthuri wakwa ti murume guo ni murume wakwa na nduguka guthukia mucio wakwa ng'ombe we ne anona nduguka kuhurithania mwana wakwa na ithe. So ni ngikira ni ndaririre muno but gitwitua ria kwa card gerera ciana ciakwa na nginya mara matano dia moire. And within a short time ni ndatuikire stable. Okay.
financially ngĩrĩmithie mĩgũnda ng'ombe iria nĩ ndahotire gwetha mũndũ nĩ ciahota gũtuĩra mahuti so nĩ gwakoragwo na iria weekly twarĩhagwo weekly and within like 1 month and a half nyina nĩ amũhũrĩire akĩmwĩra ũrĩa nĩ athire ndagũcoka na ndaragia nginya na thimũ we ngĩmanage kũingĩria na ndaingĩria nginya mwana cukuru nyina nĩ amwĩrire ngĩrĩ stable na ũrĩa gũkũ mũciĩ gũkĩrĩ na mbia mĩgũnda yothe nĩ mĩrĩhe na ũrĩa ng'ombe ciĩna iria mwanake agĩcoka acoka mũndũ wa wĩra nĩwe wokire akĩnjĩra nĩoka tondũ okire akĩamba agĩthiĩ kwao agĩikara kĩndũ thaa 3 nĩguo okire nyũmba oka akĩgeithia ciana agĩcoka kwĩ nyina niĩ ngĩthiĩ gũkoma oka acokire gũka nyũmba kĩndũ thaa 3 cia ũtukũ oka akĩnjikaria akĩnjihe ũndũ ndenda twaria akĩnjĩra nĩ sorry nĩ ndendirie ng'ombe ngahũthĩra mbia ngana ndũ no niĩ nĩ ndathũire maisha ma gĩcagi mimi ndatũrĩte nyendete biashara akĩnjĩra ndĩrĩndĩ gũthiĩ kũingĩrĩra biashara so nĩ ũndũ wa excitement ya toni agĩtĩkia tũkaige biashara niĩ ngĩmũforgive na ndimenye he ũndũ bangĩtwo so within a few days akĩendia ng'ombe igĩrĩ gũgĩtigwo njaũ igĩrĩ na mbũri na all other things na tũkĩhama tũgĩthiĩ Kabathi ukienda Nakuru but place mpya ni dimodio na akenda mioe but when we wathi agetha nyumba na tucoke tuthi the next like after 2-3 days wakinya nĩ guthie akĩnjĩra thie na sister yake arĩkanie na kũmenya ũrĩa ng'ombe ici ingĩ gũikara na mũciĩ ũrĩa gũbangwo nĩ agonifuata ndokire rĩrĩa agĩrĩ gũka okire banda ningĩ oka akĩnjĩra atĩrĩrĩ rĩu no ina bithe ciothe tũrendirie cia kũhingũra biacara na kwanjia raifu njerũ akĩnjĩra atĩ eraritwo nĩ cousin yake wĩtagwo take wĩ Naivasha he mũndũ wĩna kĩbanda kĩa nguo kĩrendio ngiri anga 75 anga cigana na nĩ akũmũbanginĩra anga akĩgũre na ngiri 50 na nĩ handũ hena mbia mũno akĩnjĩra agũthiĩ Naivasha na nĩendige Naikuru nyanjie biacara out of all the money endetie ningĩ ngĩnengerwo ngiri 5 icio ngiri 5 atĩ nyingĩrie mwana cukuru na njige biacara na njike shopping nyũmba mbia nyingĩ ciothe igĩthiĩ ngiri 5 akĩnyita njĩra nyingĩ agĩthiĩ Naivasha ũguo rĩu mũndũ ũcio ndarĩ na bata nawe ena bata na kĩrĩa ũrona ningĩ nĩ athiĩ Naivasha no na rĩu nĩendetie ng'ombe ĩrĩa ya mbere nĩ arĩire rĩu ici nĩ ici ingĩ igĩrĩ nĩ athiĩ rĩu ngĩrigwo atĩ ngiri 5 ngũ survive atĩa it was 2014 ngũ survive atĩa na ikuna ndiũĩ mũndũ no nĩ kwarĩ sister yake warĩ mwarimũ kũu the same area so niĩ ngiuma ngĩthiĩ handũ harĩ na mũndũ wakaga furnitures ngĩmũria ngĩruta kũ makara akĩnjĩra maruta gũkũ forest ngĩmwĩra makara mendagio magana I think 500 ama 450 konia ngĩmwĩra njitĩrie makara ngonia 4 gicoka ngĩmũria no njakĩre ki shelf cause karete kata town center nyendagia groceries haha no njakĩre shelf nene haha nyendagia groceries na makara kĩnjĩra hatirĩ na thĩna ata ni ana ni wĩra wakwa nĩ kũgĩa mo customer tondũ andũ marĩ kũgũra nĩ marĩũkaga kuona wĩra wakwa nĩ ngũgĩa customer mo nĩguo na ngĩreherwo makara ngonia 4 kĩndũ almost thaa 8 mathaa saa 9 huko akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra ndakũrĩa ngwĩre nĩ nginyire Naivasha na nyuma no ndũngĩnyuma ngwĩre as from today you are not my wife what ngĩrigwo atĩrĩrĩ Ngai nĩ nitaraigua wega kana nĩkĩ ngĩtiga ciana ikĩrĩa nyũmba ngiuma barabara-inĩ ngĩmũria wate wanjĩra atĩ as from today you are not my wife ngĩmũria reason akĩnjĩra I have no reason I don't have time to explain ngĩhũrĩra mamu wao tukiuthama mũcito mutigete conference ngĩmũhũrĩra ngĩmwĩra he ndahũrĩrwo nĩ mũthuri aranjĩra 1 2 3 anjĩrire athuri to nginya tukorwo nao nĩ mũhunjia ati to nginya mũndũ akona mũthuri mũndũ akona nake ta watchman koguo no choose na wake nĩ watchman nĩguo anjĩrire ati mũndũ no choose ũcio nĩ mũciari wa kwĩra ũguo na nĩ mũhunjia ona heria mũhunjia tondũ ha mũciari rĩ mũciari nĩ no nginya akorwo akĩenda gũkĩa mwana wake rĩngĩende kũmenye wathi ũguo nĩkĩ ũguo no kone kaũndũ mabangĩte nĩ ũndũ ma plan ndokire kũmenya thutha-inĩ ngĩrigwo atĩrĩrĩ ngĩmũria korwo nĩ mũcirika ũngĩ woka kanitha kwĩra ũrĩa wakwĩra ũguo nĩguo ngĩamwĩra akĩnjĩra watchman no choose gũikara nake kana wage gũikara nake na tondũ nĩ ũrĩ kwanyu Nairobi we pack and go ngĩmwĩra he kĩama ndaingĩrĩra ndarĩ ngurubu na nini ndarĩ twarĩ na mamu wao nini ndarĩ win about
in a week time ngimwira mbia ciakwa cia kiama after ilikuwa unapewa food na unapewa pesa. It was November nidirikanaga akijambia ni twautumira ngimwira mwana kedi atarari kuo ni ndirarimite eka nyima ngarima miji na waru na bebe na hede yo mamu afangaga guciuria ya kwenja waru cio cause ni warikana December ini waru itikoce nyingi ndio waru ngonia endagio ngonia 3,000 na 3,500 so ndamenyaga ikio ngima ya waru ya waru ni kwendia bia nyingi na nyendie miji ngimera basi muleke njuke ndue miji cia kwa nyendie na nyendie waru ngironi cikwendio tumirwo bia so hivyo ndio ilika murwanyi na tena akihuria hwaini akijira waga guthie ngatuma brother yakwa na sister yakwa moke makure umeko ngimera kile brought na tia modo. So mimi na uoga yangu na unaivu wangu ndathire ngigura suitcase. The next day ngihederia neighbor makara maria ngitiga ngoni ndedirie ngoni ithatu nicio ndonie muguri ngitige ngoni ari mwe ku nyumba ngipack ngo ciakwa na ciana ciakwa tuyuka Nairobi. Oh yeah. Tuoka Nairobi tuokire kwa sister ya shosho ituyo okure ndatwaritwo ni mami witu kwa mbere gafete. Ngikara ko 2 months gicoka ngithie gwito Kiambu. Ndathi gwito Kiambu my uncles matiakenire na guka witu ndakenire cause ndonekire kadoka nigetha ngorwo party ya kulithi ofuija na matikire makigairo kindo guka witu ne ndakenire ndacoka mucina nko yakwa shosho itatana kwa my shosho itu ni akwire 2013 egethi guthira 2013 na tana kuonia she was the sole provider mushie yani niwe wako nyitiriria mushie everything and everyone maundu mothe so atana kuonia urite ng'ombe cia zero grazing so de kwakire na iria ciare na iria ringi ria rendagio KCC I don't know what so guka withoni akiona kadu tuguka tutuike part ya kuhuthira biria so ndanyita akejera umenye to no akere moneke hikoe no shelter gukuhe uko idio digukuhe so no anie ndumire ke ikondi akiandikitwo mbere-ine kana everything kana ngekomborera so abira kyo ya gasi akendia mutungi wa gas weru ariria muka kugutie mumenyo ria mukuruga. Okay, gyoka mushie ne ndakorire my cousin wari ari na twana twiri ucio niwe wari kia give ya shosho wito so we ari mushie ruria ndoka tu totia kihingere shuka pitu abira kio ya gasi akendia tumenya uria tugo survive na bado nilikuta cousin yakwa ni agepitia gira kuma shosho wito akihetoka agekuwa guka witu ndaguraga kindu nyumba so it was tough Ngai akindeithia na kia anko yakwa akingaira nyumba ngiro ciana cia kwitikana hituke haha ku nyumba runu ore kihingada ona muthe ndari ahikania korwo mucie kuma hau nduka yani muikara nyumba tita muikwanyu so tugwika atene ndukina otherwise Ngai ni andeithie na ngiona wira kambuni-ini wira ni ndonaga mbia njega ngioa ciana ciakwa igere ngicingeria in a private school na rĩrĩa ndĩ shift ya tukoi muthenya nĩ ndathiaga kĩhũrĩra ciana ciakwa nguo na ngagĩikara nacio ciakiuma cukuru tondũ ciakĩrĩ natharĩ rĩrĩa ndĩ shift cia muthenya ndiahotaga kũinũka rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo cousin yakwa ndoragĩra ciana but twateithanagia kũgũra irio na rĩrĩa takũhota kũhũra nguo ngahe mũndũ wĩra akahũra nguo so tuliendelea hivyo anko ciakwa nĩ ciaturirwo tondũ kwĩna anko atatũ na tiahikanu na mena mĩaka we rĩu inyuĩ mwĩ gũkũ mũkĩrĩ single mother na nĩ mũraki afford gũthomithia ciana kaigua kĩrũ mũretĩĩa mũno tondũ nĩ mũrahota gũthomithia ciana mũrona mũrĩ abata mũno yani kũingĩrĩrwo ũgeka shopping ya 3,000 within 1 week hakuna wĩra wao nĩ kũingĩra nyũmba makaruga ko nĩ sukari ũrathiĩ na thĩ kũingĩra kilo ĩmwe kazi kila dakika nĩ kũruga cai nĩ kũherithio gĩkinya andũ ngera kazi ni yakwa niĩ ndingĩhota kũrera andũ mena ndero andũ agima ati no nginya tukeka shopping tukamataraga tondu moke ruci ni morie cai ni uheire ranjiro ni heire uguo ru ma lukumira arume agima atatu na at the same time anagukoyo waugire ndagutuhe tunamfeed ata yeye but we are athia niendete choma muno na migate na chavashi ru athia akagura chavashi na nyama okaga choma karira bedroom yake no mahindi ciana cionaga magiteo but ona mwaruga no mumuhejo no akuria na no akodimandia hewa irio
no nyumba na kwenda kugura ona anything so ngira cousin yakwa hai haria hakinya no guka witũ riheaga irio to tukiri gwake but aya uncles mundu amenye kuria kuza wataki kazi so niguo gire he ndiro Lydia raugira ati mutuko coke kuheo irio kiuga na kwa kumuti guikara ni muguthama so akoraga rimwe ni kwarugo ni maingira sapa ni metie irio ndimwiria ruga irio iria cikurio ithire ni metie irio ni makora gutire barbu ciothe ikahurwo ithe mutuma sitting nokora mwenduma-ini ciothe na none ciaraira huru koguo barbu ici kuhurwo cibunjikagira irio cia ciana mirango yothe kahingurwo irale words mumenye kuria mukurara so it was tough na nini undu wa experience ile ndagete kihiko-ini kia mbere ndiendaga ndeto cia rume I was so bitter with men so kiria ndekire ndaingiririe kanitha-ini biũ and ku kanitha-ini no kuo ndokire ngi approach ni mundurume ani approach na kijira ni enda kuhikia na everything na ndirikana ndauma kihiko-ini anti yakwa anjiria ati to ni urakimenyerete mundurume ndungihota guika utai na mundurume kiria nguku advice ni uthecwo cindano wikana wikagire family planning ndukongerera ciana ingi ngimuria ni ngutheca family koguo anjira hore maraya biũ cause the moment wakija ndigikana mundurume ni advice ule wahe na wanjira thece cindano just nkunjira hore maraya ngimuria kwina cindano ya kugiriria mukiko akijeru hau ni haku ni we wifange so na kijeru geciria kwe mundu ungikuhikia na ciana igiri otherwise gutingikire na single mother ni we wifange umenye uria ukuhikia ciana yani uri kurera ciana ciaku so riria mundurume ani approachire ngiuga ati ndikwenda ku make mistake iria ndagirite ndekire rita ria mbere ya shortcut so kama si ko tio hikini ndikwenda kihiko and so mundurume akenjira ntugwika uhiki no atwaraga maundu-ini tondu ani propose ile February na April da twike uhiki ngirigwo niki uradwara ihenya uguo ngerega ngimuria tugeka uhiki November but ukariga niyo bado ndewira tuonanaga Sunday hwaini ria day off na tuonanaga handu mukawa-ini so ndiri na time ya kumenya deeply so gioka gwika uhiki ndigiteta ntwaje gubanga maundu mo uhiki na riria ndirikanaga riria ndathire ngira guka witu ni ndirarehe ageni ndirenda kuhika anjirire atirire no mucindo ikarikaga anjirire ati no uga waje kurura urehe mukingo nikafile eno uria ndakwira na kwenda kuhika na mukingo ciokanira ku I make sense ngeigwo ni bitterness kana ni nako yani miss muilewi kana ni undu tukirugaga ukaria ni urakiona tukuhera I don't know na ankosha kila mtu akimenya ni ndirahika no ndigitie the process ni ndigite ta mieri iri ni ndaumire guto na ngitiga wira ngithingi kombora kuhurirwo ciana twahuragirwo ciana mwana no ikarire akomete na ndani yankwa cia bitterness yankwa ya kwa joyo munini head ahurire ciana ciakwa na cia cousin yakwa tugithikinya borithi ciana ihuritwo igatunda no ikomire na nda so ni ndaumanire na kuhama we maramuhura wikuo riu ndikire wira ndiko wira ni ndigiukaga rira ndikuo no riu matia magakwira riu matia kigwo ni ndirakihika uri tao so ni ngithama ngithikara broti ngeikara nginya hindi ya riu muthenya wa hiki niguo ndokire hwaini na ngiko hiki na riu tugithi tugikianjia riu ni mweko hiki wa kanitha riu giki ni kiko yake ntwagiko hiki wa kanitha na ni matu pressure tuli uragerera ni tugupush maundu-ini ta macio tondu riu uretho thayo so tukianjia guikara wega na tugikara wega na muthuri riu haha riu we ura survive totally na mundu wanyu tondu mami ndariho baba ndariho na nduri na brother kana sister na ya riu ri andu shosho wanyu ndariho ndatire uri ungira go supportire riu andu aya nao ri ni andu matarakuhe support ona but ndina antiere who are very stable and financially na andu mena bia matikendaga kurangwo ndari na antiere me stable na nko umwe bado matirenda kurangwo but guku mucikwe na nko angi atatu matahikaneti so no ahika so na wera ari matire the wedding was good and it was big so ni ndakihika ndagethi kumbe mundurume uria ndirahiki nona ndiakuria tutia tete for long yani tutiakoretwo na enough time ya kumenyana to ni ndi wira tuonanaga riria ndona chance na twafuthi turabanga maundu mo hiki niguo so tugithi tuikara kindu twina ta mweri to muguo
twekirwo hiki November na January ndire rakinya niguo muthenya umwe kana gakimwagarara muthuri aruwe ruto na to twana twiri aikarite giti-ini kwari kindu rucini kana gakimuhetoka gakimwagarara maguru ahurire mwana wakwa ikofi. What? Ahurire mwana wakwa ikofi mwana kende no mwana riraga ona ndarumaniria tondu mwana ndaku expectaga na no ni ndandi mugeni mwana arageria gwikurira kuma na gutirumanira so ngithie ni kuhiukirwo ngithie na ndimuguthite ikofi ngimura gicoka ngioya mwana wakwa ngiuma nake nja ngimuikia iguru akinini niguo arĩrĩa akiumũkania ngimuria wa gutha mwana kofi teyo niki ruhi rwake rwacurete ũguo ruothe nginya ciara ũrĩa mũhũrĩte ũguo na nduoe kĩndũ kĩngĩ ũmũgũthe nakĩo so ngimuria wa gutha mwana niki akinjĩra naniĩ ndĩ mũciari na mwana kwagarara ithe ni kwaga handabu ngimwira ici ni ciana ni tondu ciakire nathari ni guciana ni gutrain itirino kahora kana umukanie ya mbere na mukunya niki just want him mwana ni gutrain atrain wake njira nani ndi na sister ciakwa cie thutha witu na brother akona ni ndimarerete na ni mari handabu ngimwira na handabu ni gutrain ma train ro ungiamwira mwana mundu ndagararaga mundu and that was not enough reason ya kuhura mwana coffee ngimani ndukana nguthira mwana coffee ya mutwe ringi ugu so ndacokera wewe wa mugutharu hindakuria ndacokera ha tukiagiu na ni ndahurio makofi makwa kadhaa agicoka akiuma agithie hikiuria mwathani hindi ndi ahikira hindi ndi honeymoon ana ndinyirite meri iri mwathani bara ni ajia so ni twendereire uguo na kieka mutu wa kuhuraga ciana muno uguo na ndarenda ciana ici ana ndiramia ni tatia ni na tondu we no uhure mwana waku na njira iyo toni umwendete ndungimuhura uguo ndiguo so ni ndakigire nda ndagia thutha guikaraga ki ana ndianini na mieri iri ni ndagire nda ndagia nda runo na tweko hiki twekire githunguri tukihama tugithie Ruiru twathie Ruiru uria waturugamire kane uhiki ari muhunjia athia kanitha yari njeru ndianini ta miaka iri athire ko akimuhenia ati arari among pastors kanitha iri arari of which he was just leader wa youth dari pastor so your pastor nake dari na assistant pastor kanitha akimutu assistant pastor tugeikara na it was tough tondu watoka Ruiru dari wira dari everything dari anything nini ndra survive tondu nini ni gyo Ruiru na dina andu itu uria tugu survive tugekinya handu ikaona nikona kuko tough sana imanire jethe wira geheo bed rest of which I never rested. So there I got the yakwa na high risk, so I need bed rest. But bills nishra pile na ciana nishra fata guthie cukuru. So ndethire handu wira nduka-ini ndathiaga afternoon. No guo ni mwenyewe ni ndegurire nguo cia mwana cia thibitari mbia cia wathie kuriha thibitari na hindi urahikire ati no reka hiki na ngikria bills iria ciari kuna ngikira shopping iria ngari ya ndagia mwana ande na muthuri na turagikio hiki so tukienderera uguo but baadaye ni acokire akiona kawira handu akasinjenta na ndagia mwana kana ndina kindu ta wiki igere uguo ndaumaga washroom twaikara ka single room ni ndiuria njirire tondu mira washroom handu ari hauja ni gwa huraga ngithamba moko ngithi kuingira nyumba he undu anjirire ndirikana goria njirire na ngikimucokeria uria ndamucokeirie of which I cannot remember but it was not an issue no ngithi kuingira murango uguo ndaiguire coffee mundu ahurite coffee yumanite na thutha na ngigwa thi ngirigo ngiukira ndakorire akeni pepeta na ciana ngimwira kuthiria ati na unguthire niki akinjira akirua kinjuru yakwa uria njirite ngimwira uria ndamwira akinjira ngai ni nguiguite ka wanjariria rudi no rindi ni anguthire rubara nyingi cikienjia hau kukianjagia bara kanitha ĩno athire wĩra nĩ gũkoma na atumia akũrũ kũu kumukira we nĩ pastor kana no ndagĩtuĩkire assistant pastor kanitha ĩyo rĩu kũu Ruiru arakoma na atumia mena mĩaka we so tũgĩthumbũra na ũguo 2018 niĩ nĩ ndathũkagĩrwo nĩ nda family planning o ĩrĩa ndekire gathũkĩra so the only choice yatigarĩte nĩ koiro na niĩ ndetigarĩte koiro ũrĩa andũ makiuga so siko natumia 2018 nyingi ngigĩa ndengi
Tagya ndege niagire bado muno tondu ciakwa ciothe ni ciangiaga no hindio niarutaga wira ndeno ina mieri tenai ari wira ngamiro nidi expectaga ni auka tondu athiaga ikara agoka agioka akinjira ati muthuru waku we wira muthenya mwake njira ati Ngai niamwaririe wira amwira wira ucio araruta tigwa amwitite pastor full time, and so from now henceforth ndarirutaga wira kimurie ndukuruta wira ici ni ciana ithatu neno ni ndenge na ndikiria ndina bed rest akijira Ngai aranjirire ucio aranjitire ni ari providaga ngimwira ngiko ni ari piraga bis na ga provide ni kejeterere ni ndi na time yakwa ngio so pastor ori akanithere twathiarire amenyire ronwe wakire best couple itu ni arakiregire kanitha na bangaga kwatura kanitha ucio chini ya maji ajirie kurea to service twake kira pastor no ngoragwo na prayers every ohwaini gwakorwo na mahoya andu mama wira magoka so arageri ku create relationship close na shirika nigetha ahote gwatura kanitha so aikakani gweria pastor nini agetirwo full time na nienda kuhingura kanitha na pastor yuka ku realize ni build a strong relationship na shirika na mabanga kugaya na kanitha ngotwarwo Kibo niguo amuigatire kanitha amuigata kanitha ni ndio mucindigite mwana niguo athire kanitha ingi yakoretwo yahingurwo Mebre kanitha yo wikaine branch yayo korwo inene muno ni muhujia munene muno Kenya makoretwo mahingura branch agithiko njuriire Reverend ucio na akenje go serve ko na less than 8 months akiodeino na kanitha yo ngiodeino mutumia kuno nginya odeino so ndagia mone na mweri umwe na ni ndathire kanitha na tukiodeino ithuere ru twatuika pastor ithuere na akiuga kuria Ngai aramutumite na tugithie tugithiru Gatundu South ati niko Ngai amutoma but ni roho wakwa ni waragaga pio guthi Gatundu South kamwe no wiko kauga ko niko Ngai aramutomia ni twathire kuna tugitesta kamwe muthuri muhunjio bado arakiruta wira ni akitito ne Ngai full time tukianjia kanitha nyumba nona bado ndikirio musheire tondu na mwana ndakininite mieri 3 twagithi kuria mwana nigwa ni na mieri akinya mieri 2 ndararuta wira kanitha no twanjia nyumba ru akiuga mumenya kuma riu from them na nuthu ana titha igere ati nyumba ti nyumba rege it is the house of God kogo sad murokerio by 6 them nyumba ne setirwa up ne kanitha na muthia full service ginya tha 8 koino kuhujio gufundithio Sunday school nyumba kari mathina ta makwa ngoma kari wa kwaku kana wigwa ngoma muthi full service kwanzia 7:30 ginya tha 8 ahoyo ke ku nyumba nyima tondu akienda andu abroad monge ginya andu abroad mariga gwate ici ni drama gani so ni twathire uguo ni ngiona apana ni ndi ready for this mwani na ginya mieri ile guthi mona mushirika no mwe tondu no ni abroad na ni kwa nyumba muhoyo kagera gutire shirika baroka gutire bukire abroad no ramenya kana na ciana ni tho na ciana aya na roho na niko twa service ginya tha 8 Mole karagia ru Sunday school ni ciana cianyu riu ni ciana icio niki mukorwo mugika mathaa macio mothe ewe kuhunjia arahunjiria u ithue ni mukuhonoka toria honoku already ciana inogire kago kihunjia mathaa macio mothe akuhunjia mathaa macio mothe gwito ni mwike ndagoro wacio uikai mwathani wiki kimuratirire ai ni ngiona ni this is too much kimuratirire hwaine every day to tukire wira tukiriage nuko ngatigaga mwana komanga muthambia tha 8 tugathia evangelism enigetha tugetha shirika nione kana ni tukuhuruka na ciana ciakwa mukare muge no huruko tumaga akinagiitekera ruhwaine te tumaga tugathi tukihonjageria andu barabara-ini tukimenya turi ageni ni turokire na twina ni twahingurire kanitha na Ngai agiteithia na shirika abere atatu mari akwa nyeni dada marehire na neighbor mwe mwanake wa thomaga etagwa KMTC ari neighbor agitu join tugituika andwana muthenya umwe tuthiite ugo evangelism aragi handu na mundu wa cinaga mbembe
ngiona mundurume tu wari muriu muno okay ngianjia kumwariria najia kumwariria ndiamuwi nie ngimwira tu ngimuhunjia kumwira uria Ngai amwendete and everything akinjuria nina niguo ndi muru no uria njitigiritwo guku gaturu nie ndi muru piu akinjuria Ngai nginya tani ni endete nginya ni athugumeire ari no ari muthuri wa na miaka over 50 akinjira mutumia wakwa ni muhonoku no nake mundaria ananjira Ngai ni anyendete anyonagia uria ndi muihe no uria ngathi kwa ngoma na ni ngihaia piu njika maundu mothe moru piu to ni njwende wa kwa ngoma na maundu maria ndaneka ni maingi na ni moru akinjira ni undu wa ciugo cio wahe wajira ni ngumuhe nyumba ya kuhingura nduka gwake ni aizin gwake muci mbere yako ni ari na nduka ithatu niguo ni mugwitikira ndimutware gwakwa na muhunjia riu niguo ngita muthuri akimwariria tugitwarwo kwi mutumia na tukiheo rumu nduka iri handu barabara-ini tukirwo iyo ni twaheo twanjie kanitha na akiuga ni agucenjia na atuike mucika but tumureke arenge njohi kahora and we told him no problem na niokaga service no riu ria muthuri agiire kanitha hu niho kiburi kiagirire kakejira ona ndukociria ati ni waratumire tuheo space yo ya kanitha ndakuria Ngai ni arandumite na anyajirie ni aku provide no gukuhuthira akuhuthira by the way ndendaga kwaria na mundu ucio next njoke kwa ndimwaririe Ngai no akinyonete no ngiamwaririe no kondo amwaririe ni ndike nao so twathi tukende tu na kanitha ciana nicio cioka gutiukaga andu agima ndu no twari town center ni tuma town hanini kwa andu aria twari nao twatiga matigo tufuata tugioka tukigia ciana nyingi muno so tukaendelea hivyo ngimete ndukitike ngagufundithagiria Sunday school nigetha ndiakenda kumumwikira korini yake kwe akona easy time ngakimuthomithiria Sunday school na akega kihunjia ajirie tini jeteto niwe wetirwo na agitwo ndiari hau natikuga to ni mwite ndi mwite na yarakiaria uru ate ugo gwikatia ni ngikira so ni twendereire uguo but muthenya umwe tukite service kesha riro ngiona ni herekire muno kodzo tukinyire handu nginya turateithio ni andu itura koli ni ira ire thena ni ndina kana kanini ciana cie haha gutire wira guti mundu we wira na wekire full time wira wake atinda karumukaria the whole day kwanjia rucini nginya hwaini agikatia aikarite ku na Bible afu hwaini jua kana raji kuri undu na ni hakukihota guthia kwanja ringi ma evangelism icio ciake manyumba mandu wekiria na nywe ni thina wanyu ni aguthi kuhunjia ku nawe arie na hune so nitwathirio go muthenya mutukite kesha rwiro andu aria tumbite kanitha ya rwiro ni mari so concerned ni muingire wira how is the church how do tukene na mutumia omwe mundu wari pira ya kanitha ucio akinjira haru it's about you uhuthere hakiri akinjira gwita kesha yathira gwita pastor tukumuthakira hakiri ndimwire ndihetwo bandani ni Ngai ndimusupport ya wira tuonekana na no tugire ni Ngai uhetwo bandani nigetha etikire cause you are suffering with the children ngimwira ugu niguo amwirire na akinjira nigetha etikire ngwe sacrifice nginya ndimuhe capital endagia migate no ya reject akimwira na nie ngioka ngimwira by the way na ni ndakoretwo no ndu ucio muno ucio akwira nduko ni mutumia ucio wajirie thiumunia nae ni urakoretwo no ndu ucio muno urendaga kumwira so ni atwikire convinced na akigira box niguo ni agio ni akwero nginya capital na tuyoka tukianjia kwendia migate gatundu south yo ya reject twayo stock ya mbere kuma haru tukenja kwe yani twagia capital na tukianjia kwendia of which kugutina mundu ngiwari na mugati ucio wa reject mbuthi gatundu north na south so tukwana ni twendagia muno nginya inawe ni twafuata wone mikora yabide twethe handu hena security bia ni ciagiukire tukihota teno ya reject murenderio turende twoya mareti tukaiga barabara-ini na tuka distribute thoko ma stage uguo tuororagio uguo nake afu haha barabara-ini tugatiga ciana first born second yako matuma yomani na matwike hoka kodnyo medagia so nako kare kanini ke nyumba gaka third born ke na gaka kage ndutoga matiga torono ni haku ni turathi tukamarora
Ria bia cingihire muno nyarinsirie kiwanja na agiaka kanitha. Kiburi liendelea kupanda. It was tough. Bara. Nirakugura. Uraduru wega sawa sawa. Tondu no arakoma na ashirika na ndukari. Na no calling. No calling ni part of calling tondu kiuga atia. Tondu augaga akinyira handu rero ni kwina bia fiyo kianjia kunjira ati ni arikaga Bible study. Bible study no arathitha imwe ginya thaa 5 cio tukwaga ndiga wira-ini. Na most of the time ni atumia thia nao. Afu ni gwakinyire handu ngigura mattress ya nyumba. Ndagura mattress ye. Ngide ndakuhe iyo mamushirika ungi wari na thina kinjira ndikamiheane ni gutwaro kanitha-ini ria kwina kesha. Ni iri komagiro. Ni ciana kumbe iyo niyo yatwikire gitanda. Iyo niyo yatwikire gitanda. Aruta kamattress nyumba gakiria. Yatwarirwo kanitha-ini kigwa office yake. No ndathi nyonaga mattress no tiure ndiramiohete. Afu gikinya handu akinjira service yathira. Ndiri gutikuka andu marenda kwaria na pastor kana mutumia wake. Akinjira service yathira ngathie nyumba kori niwe wititwo tinie. I'm going to mind my own business. Yagatigwo nyumba niwe watigwo na shirika acio. O acio aratigwo nao no ari aragikoma nao. So kanitha yathira ni ngathie nyumba. Na kiji hataki ni serve this join any place kwa charge ndaga ndio eneki. So tukapambana tu hivyo. So ikafika mahali ningiona atiriri ehe ni herekie tondu turendia bia nyingi biu no ndiko nginya 20 bob. Njuire nyenje nguo njikire ndaihu ikinyete kuria maguru na njikire nguo ndegeru biu uguo niguo ni mathina mata makwa ngoma tamako ajirira kana nyone na nguo 15 na njuire nyenje ndaigutie na bia yani it was a lot of nonsense. So ngigatiriri getha gikomba bia thimu-ini 2019 ndakomba bia na ngiga biashara yakwa ngenjie kugiraga itunguru na Ivasha ngoka ngendia ndiria na nyanya ndagiraga mugunda ngimwira umenye ru ni ndirithirukagia migate we no urithirukagia ndirikwendagiria ndiha riria anoticire ni ndirathukuma muno anjirie ndakanaria school fees ndakanaria rent na ndakanagura irio bia ciake ni cia gutwara nyumba ya mwathani. So bia ciothe twigite biashara ino yari itu ciothe ciathia kuguti undu ekaga ngitigirwo burden ya yothe. So ni twendereire uguo but nyumba ikwanga yani tugikaria nyumba thiku igire tutanagenanetie. It was a miracle. Na ciana ici ahikitie nacio ni acihuraga muno. Ni amahura ru ni ndingiathire nginya handu tondu ciana ni cietigagia mamucitu wake the moment womo ciana ni kuhurwo. So igikinya 2020 ndidikanaga muthenya umwe ndigua wega ngimira ndiraigua wega muthe ndiguthie wira. Akinjira baba ni amwitire Kiambu na no nginya thie wira. Baba so ngiururia migate ngigwa ngirigo. Nderigwo tondu imurwaru tondu imurwaru nderigwo ngithie thibitari. Na so kwanzia hapo nikakuwa na issues mingi sana limo ngaigua ngoro ni irahura muno. Na thutha wa gwikwo test niguo nderirwo ndina thyroid of which yari handu horu tondu niyo yatumaga hure ngoro muno ngiro ni ndira need emergency operation. Sasa tumefika 2020 na ni hindi no ru ndaja kurwara ni hakwi gitirifo giki corona yokire. So hindi ndari thie njikwo operation niguo corona yahitire ngogituika gutire kanitha gutire groups and everything. But nidirikanaga a week before corona yo lockdown ya corona ikuria hujia mokete kuma California muthuri na mutumia mekaga evangelism na nimaugaga ni marenda go support kanitha iria cithi. So nierito ni murata na tukajoin. So tulikuwa tumejuana tu kidogo na tondu ni akenda akigie favor muno ria mathi kuhujia niwe wathia kuma interpretera. So tukihingura WhatsApp group ndi hakuye guthi gwikwo operation na bia hatire ndafataraga ngirigana ria thate guthi gwikwo operation in a private hospital tondu public matiage shukikagira andu muno. So tukuhiriria gwika kiria andu ni tukwire nginya muoyo tondu bia cirauma kuna andu matirathi wira. Niguo muthenya umwe mamuhurire thimu makimwira muthungu ucio na mutumia wake makimwira twenda kwaria na mutumia waku mutwarire thimu ndari bedroom ngomete ari rucini tene. Akije tukoretwo WhatsApp group ino twi silent and we have been praying about you na Ngai ni atuhe burden yako.
bisho ciothe cia thibitari ni tugukiria ciothe na turihe muiretu mieri 3 wa wira na tugure irio na magituma mbia magituma ngirigana ria thate magituma mbia cia kuriha muiretu wa wira ciothe itiragitumira muthuri mieri 3 na magituma mbia cia shopping ore makiugire maigwa makiugwa magwa matimogire mabade no ni ngai nani na mbia cio kana nyanjite kujira ndiga gwika operation yona mbia cio ni nyingi muno cigure machine cia kanitha ngai ni akuhonia urukaga ngerega ngimwira no nginya njige operation ni ngukutiwe na ihinda rige kinya ria gwika operation na ngithi na ngika operation of which it was tough cause ni ndoma theater okay mathire igitwe I don't know what they maugire atianga mathaa makwa makinya makinyire magukira matare mararikia cause kuna tumishipa tuili walikata na mageria gutuka ati bado no to breedaga so manyongereire ati ndawe ngi ya ile tu risk akwika na yukire cause jiguaga mundu ndongagirirwo kiria ina koma na ngiundo mathieta ndathi ndaikara gitandaini ndomire thieta itakwigwa na ihinda riakwa ria kinya ria gukira ndokira baadaye ria ndokirire after a few minutes ndajiria gwikia thari niguo andu mawodire ndari maugire ambu makiuga mundu ne maruta thieta ni gukua rako hata nakuanga na ka video hapa nilichukuliwa makiro niguo mokire ndagitari unacio makiuga ati na guku thi ni muhehu muno ni kama na freeze makijikirira hita wakanieka oxygen and after some hours niguo ndacokire stabilize so I thank God cause ntada ndakire ngikue so ni ndakire kijo hindio private muikaraga thiku ithatu athinjwo gathi nigetha turitana ni cirambuko tene muno hindi ya corona ngithie mucii ndathi mucii muthenya ucio dad discharge oi niguo nderire andu aria safe house nyingi ajirite gitwe ciana agicoka kihuria kinjira ndakunengera ciana atini arathia ngamubatha ngavoiro racirwa murato uria wake so na waya matiakionire chance ithi ndigisainire out nigetha makindwara ngero sasa sina otherwise tena nikatoka kwa safe house ndio kuria nguthi but nona ndai na savings yakwa yoka ngioya nyumba na ngianjia life ndina kindu wiki igire ngihurirwo thimu ndahurirwo thimu niguo nderwo ni child officer wa Gatundu South kijira ni thitangitwo ni kuneglect ciana ciakwa ndio ndacinegetrere tondu nona ndashtia kiriku ngiandike ndina cira mweri 2 January ru ndandike nderwo ndina cira ni ngiwa ni sawa but at the end of the day ni direciria uria horo wa clinic yakwa na cancer kana everything kana uria ngohoni ironda direciria uria ho aciana ciakwa iria ithatu ciria iria sheko iria marajira ni iraderera so ngiuga reke thi njetherwo ni taisa kwa ino njigaga mbia nyone uria ngwanjia biashara ndio murwaru so ndathi kwa roni Nairobi taisa kwa niguo manjirire nigetha manager akinjira reke ngutume matha bank yaku kunikuo kuheo ihenya roni ngimwira ni ndigithi kou ndi cancer patient na ndire na hinya akijane ngoria na manager uthio wingirite nona ni gatundu ritarenda guthie tondu kwari but dia ina otherwise ingithi ndathie niguo ndacamania na mutumia wa broti akijira atiri haiya wathie kutondu ndirega gukuona for a very long time ngimwira ndio kuni ndienda maundu maingi na ni ndienda kumuthukiria ritwa riake na kanitha yake ngiro muthuri wakwa thire rucini tene muno na ciana cie hau nje kiurirwo na nona ni ndio ciana ciendagurite kona na nyina ni ngithi nyumba na ngihurira mundu wa taxi na ihenya cyane kumana ciana within a minute ngihurira ciana gira ciambate mundu wa taxi haria ndu ndekira ngo nigetha mathie ru tutatu no to no tuhana marama everywhere tuhurito tutese tutake kumbe ni amenyaga no njoke kuia ciana brotire twari tandwa tandatu ciana cia kwambata guthi kumageti cigicoka kinjira tena mundu wa taxi ati gate ni ahiko ngithi gate ni kumbe andu merito broti manyona mauge higiririo thutha ndagika ta 5 thigari igioka gate ikihingurwo ucio ni ngitwa police station ngithi hau arite maundu maingi police station ni ngikara hau niguo acokire guka thaa 10 na ngidagira police station ngitunywa thimu ni thigari ati ndigetha ndikahurira mundu witwo no mwe okire kindu thaa 11 hau oka he muthigari wa monire twi thiini mutumia akiuma akimunyita uria wanumaga muno ku kumbe no wahetwo bia akiuma ja thigari cingikiuria ati na niki uyu ni aronekana he undu marite na muhunji uyu
na tutigwitikira bitire mutumio na nani anjirite ngukuya nginya fingerprint cia kundukana maginya jawa Florida kana wathi kuguthukiria record yaku ucio muthigari akorio niki we bitterness na kawe ubetwo ni muhunjia uyu ni ndi uria mariria nake moka magikara handu kando ati ni kwandika itagwa atia statement ni ngirojikari haraihu ndikaigua kiria arandika ngicoka kindu themwe akituika ni ndandika statement agika hau ngiandika ndandika statement ngirwo wandika statement yake ati ndoka kuya ciana na ndarekerirwo wa report mweri mwe kwa children's officer gimuria tondu thaici mweri 29 ye children's mweri igire ni irakinyira January ndaga guthi kwa children's office ngirwo ati mau ni mahitia rumutumio ndakenda kunyo ni muthigari uria ndingikite mahitia ngirio we na cash bill ya ngirigire ni getha winuke ngimera ngigwa inde nacio ndauga mutumio ucio akiuga 5,000 thimu-ini yakwa ndari na 3,500 ngimwira na wakwa ni 5,000 ni nguri hande nacio ndau ajite igwa ndi nacio akongerera akinjira 10,000 ngimwira kihe thimu hore akimakerega makiuga thimu yaku ni horire gutire ngirwo kome kuugi hakiri ngimwira ni ndi thina wa mwiri na ndina ndakunywa morphine ndina cancer ndigikoma ukuna ni mehia mari kuma kwandeka gukoma police station niguo ire ciana kia hinya na muhunjio ungi bado maratai magithie nyumba toma how the next day githigoti ni guthigoti ni ndamukorie na pastor murata weko ithuko tigacero kare muhingagiro hau okire wakija wina maundu mere itho thie nyumba kana thie njera ngimwira ndigucoka nyikie nyumba reke thie njera na cio meku ni andu ihinda ria gukinya igoti ni rigikinya ndathinde ndathomera mashitama kama ko ndathomeirwo ati living neglecting your kids and leaving them to suffer ngerega nyino ni mutumia uria wari ngari ria atwaragwo andu njera ni na arumia angi atatu tugitwarwo tukimatwara kamite gicoka gitwarwo Rangata ndiko Rangata niguo sasa hari no kihojagwo ngirwo Rangata ngima tutie na patient ya cancer niwe sasa ujue huko kwenye venye utatoka kwa zuku ni pain kile tu yenye tuko nayo ni Panadol ngimania na dini wa Panadol ni wa morphine ya cancer ngirwo huko tutie ginya na morphine yo tondu ngiheanwo unless patient mwenyewe na dawa yake niguo ndahurire murata kwa gite nungo ndehinde ndokete Nairobi ndena wiki igiri koguo mwana wakwa brochi tutiwe mundu peke yake niguo ndatumire murata wakwa kunyumba yako kuria ndari agithia aikare na mwana wakwa ginya riria ngakiuma na adehere dawa niwe wadehire dawa but riria thigari ciaiguire kesi yakwa ni cia njiguireire tha muno ngeikara ko wiki igire ngai akindeithia murata wakwa akithia kendi indo imwe iria ndakoretwo ndagura kanyika bed sitter kana akikoba bia ngiuma atano nigetha nyume oirie bia icio akitumira my aunt na muheta namba yake anti yakwa hatumirwo bia ndaikarire thiku ithatu atari anduta ruara rigwa atiri twa muruta wake no arikuo ni cancer so thutha wa kusukuma muno ni uyo na manko makwa ni gwarehire cash bill kumbe no mundurume uria no aramwira ndakarihe na riu anti yakwa ndakigwa ngiri no akirie akiwa akiaje kwe akiro ndumire ngiri cia fe ya guthi kumurutia kuriha cash bill ni akirihire na ngiuma ndauma agethia gethita ringi ngitoro nyingi cironge chwa children's office gicoka muthenya wa guthi mention ni tondoka ndani athi kwitha tungithi mention ni ai menya ni ndomaithira menya ndire na mahitia athie muthenya wa mention ni ngikora athi akinyeri igoti tene na aruta cira ruto tuma hau no jaji akiuga ati nyingi ni ndari fado kwa children's office ruto ati ndatugithi kwa children's office twathi kwa children's office akijira no ngone ndenda uma njera ngiro ndaheo wiki imwe ngoro nyingiritie ciana cukuru kondu ciana ni ciahonjirwo ciahonjwo ciana ikimurega so nginegiro ciana ngiuka na ciana ciothe Nairobi ndoka children's officer njire ndakuhe wiki imwe ngoro igite ciana icio cukuru ko tigwo gucinengera muthuri ngimwire ciramurega so ni ndageririe ngai akindeithie tu mundu akimenya story yakwa amenya mundu waiguire itowe akigwa story yakwa aigwa kira brother yake weruraya brother yake aya eroi akihuria kije brother yakwa amenya story yakwa njira I will take that burden because we are on a burden ya kwenda kuigura children's office children's orphanage na atiria gacoka Kenya aritaya na women rescue so akiuga ngumu ya me first fruit ya burden ile akoragwo nayo so niwe wa akigiria ciana cukuru na akiaje guturihagira everything my medication and everything so the children's officer amenye ndegeri ajuria rwajirio mara Nairobi waigeria ciana cukuru ati children's officer akemuhebia no mudrume na wera ko children's office ucio mudrume uyu endaga ciana icigire twagite nake nyanjirite ndia twagire gaka gake ri mwari wanyu no ria wiruraya augire mwari wanyu ne kana kamwe na fibroid gel uri ndagitari ndangigea ciana riu twagia karati bone augire kani kanyine
kakinya miaka 2 mena gaka kangĩ ka third born magatwarwo kũrĩa tigithomo nĩ free mathome so hakiri ciake ciramonire akoya ciana icia acitware kũrĩa nyina mwari wa nyina nĩ akakĩmũtũmagĩra mbia ona wa mũthĩ ndarĩ anengera bathi nĩ aregire nacio so we arang'eng'ana mũno andunye ciana ici acitumira mwari wa nyina ruraya iyo niyo yari emi yake so students officer mwena wake tondu ndoria te students officer agikore turahikanitie kawatho ugite ni njagiro nyinyi urahe wiki imwe ningerie ciana cukuru wa ithe twaraga kutuhe mundu majukumu make niki akiuga no winamo so nikajua hapa alafu I remember gwetha wakiri niki hindi iyo sasa mimi niko ndirutako so oyo wanyigeirie ciana cukuru niyo wacokire kunjigira wakiri tondu gwatuikire no nginya thiage office ino every Wednesday ajigira office wakiri nake mundurume anko yake ari wakiri aiga wake tena ciro ningi ugicokio tena igoti-ini wacokio igoti-ini akire igoti ciro tanathi na mbere dunyo ciana ndina cancer stage 4 na ningorwo na depression na ningweretie kuraga ciana ici maita maingi muno idaheirwo ciana so wato daheirwo access yani jaji dathire mwena wake so tukapambana na makesi ni ngifile divorce na ngikinyange mu divorce but in that process ni ndiure maratathi matuikire ni morire hadi wa leo okay mama kesi vito watu kiatangana tondu matuikire mathamio kuma Gatundu anga matwaro Kiambu gucoka Kiambu moke guku tondu magenu gukorwo kuri aditoni ndi na ciana maratathi makiora kinya hindi yo ndari akona access ya ciana na nini ngoretwo ngerera ciana ciakwa yeah we that is so sad kuigua ti ringi wi mundurume ona apart from gukorwo wi muhunjia na mutumia uria uguciarire ri ni ukugeria kumugereria ruo taru no cio ni we nyina wa ciana ciaku dukoragwo wi undu mwega na hanini tondu nie njuaga hatiri kindu kiega ta mwana agikura ena nyina na gutiri mundu ungihota kurora ciana wega ta nyina na tukieherio no horo ucio nyingi ri kuga we muhunjia ri uguo ni kuga atia ekoro ndurahota gukirora mucie waku na njirire yagirire ri niki kiu kingi ungihota kurora ona mandiko matikiugite mundu wothe ugutuika murori wa kanitha ambia hote kurora mucie wake na maundu mamwe njugaga atiriri my sister thino tuikaraga ri ni Ngai waturehire niwe watumbire na maundu maria hihi ungigereria mundu uri ungiri umenye ni kuri Ngai wonaga na Ngai ucio wonaga ri gutiri mundu atethagira kihoto giake na mundu uri na Ngai ni wotuaga cira na mana kihoto na hindi ria tua cira no nginya kihoto kioneke na tuaga cira na mana kihoto na njugaga matuine tutigathie gucira ati Ngai akwire ikara hau wekire mutumia uyu niki Ngai atutuagira cira twi guku thi na tukariha turi o guku thi uguo maundu maria wikite mega kana me moru ni makumaga thutha nikio kwiragwo tenda wema nenda zako hiyo wema itakufuata tenda mabaya yatakufuata na ilimfuata juu kanisa ilibomolewa ona to kumomorerwo kanitha tu kumomorerwo kanitha ona ti uru tondu ruo ru akugereirie ri Ngai no nginya gakurihiria na ni tukoretwo tukiaria guku maundu macio tukauga atiriri mathina mamwe urakora andu menamo thaa ici ri he muhunjia tuhunjagia nake wetagwo Evangelist Martin akanjira saimo ni kuri andu maroka kundehera mathina makanjira ndimahoere tondu ngoretwo ndarwarire ndekire akageria kumuria niki wikite we wanyita warumirira mundu ucio ri ukaigwa maundu maria ekire nimo mareka atia nimo maramuma thutha uguo muthuri to ucio ri na no ndigwo niki kingitumeke maundu ta macio tondu kaingi ndukoraga agikwimena wana ucio agikuyu matire wana wa muthemba ucio no kiria kategori-ini ya muhunjia muthuri mugikuyu na ringi ugikora ni matigana na mutumia wake ri ndatindaga no rimu ucio ati wa gutinda ni nginyirire ciana ni njikire atia because what you need from those kids ni si succeed we ororage ciana ciaku we handu hanene no ru maundu macio ekite gukuherithia we na mwana na ki ma Ngai ni arihagiria mundu na ni ngwenda kumwira undu umwe eroreri tu na arata akwa nyui munji ndoragira maundu maria mothe ureka tondu maundu maria ungika no hinyiririe mundu ati ni undu wa
situation iria ri hihi ndari na hinya ndari na mbeca we no hote guthie kuhakana anyitwo aikio njera oho ma umenye wende kana ndwende no karihira maundu macio na Ngai no akoriria mundu ucio tondu mundu wothe utari hinya Ngai ni wikaga atia murageria Ngai no murageria na ni ndanona Ngai akirihiria mundu na murihirio ri Ngai akamwambararia ego na he mwini wainire akiuga Ngai takareka ukome mbirira-ini utacaite uria wanacaithia ki aria angi uguo kesi yo yaku ri kuringana uria ndamithikiriria ri ndigikwira wirihirie ndigikwira uthio muthitange tondu ko wari na hinya na hihi wari na ugiri at all cost mundu ucio ari na mahitia maingi muno agikorwo rugano ruria waheana ni rwama no yo mundu ni akoragwo na part yake ya story ona ake agikara hundi uria angiaria no agikorwo biu maundu macio mothe ni mwekire ri tondu ndukire na hinya wako muthitanga guku ri muthitange kwi Ngai Ngai eke nake uria kwenda na niona niguo njugaga taru ndanakorwo he hindi ndari na situation fulani ya ngorereire na let me tell you the truth I had all the powers na hinya uria ndari na hinya wothe wa kuhota ku press mundu ucio weka uguo thie hakane anyitwo no ndaugire ndigwika uguo tondu Ngai akurihagiria na njira iria yagiriire no uthio nyitithie mundu athie ahingirwo thiku 2 kana miaka 2 acoke arekio niguo Ngai ndekaga uguo Ngai ni ari githimi kiria thimaga nakio I'm so sorry to say this mundu ucio wanjikite giko kiu ri undu uria ndacokire kuigua thutha-ini ri ona ndinderaga Ngai riu murekere nona ni undu raigua mundu maundu maria namo to make matters worse ni urakora mundu ucio nginya riu ni aroka kuri we guku approach saimo kiugo na riu ni ariganirwo no na riu endo kurigana to ni agwikirire kironda uguo ri Ngai ni arihagiria mundu kuringana na githimi kiria kuona kiagirire uguo Ngai no agakurihiria nake muthuri ucio hari ariri mundu uria angeka mwega muno ri wa mbere ni itanirie na muhunjia na gutira andu membara ta hunjia kwanza Ngai agitua kumahura tondu Ngai niwe kwihokeire mioyo ya andu uguo gukurihia mioyo ya andu acio na gutiri undu wiru utocio undu uria angeka mwega muno no kwirira na here no nawe agwethe tondu nawe utari uramurekera Ngai ndangimurekera ni ndamurekerire ndati kumurekera uguo riu wehuga no wamurekera ni agwethe akuombe msamaha ni gwathire ona nona no nyende undekere tunine maundu macio ma umwire ndakurekera na ni ndire na thina nawe ona maandiko no maugite ona igongona ndungithie kuruta mbere ya Ngai mwina differences na murwa nyukwa kana murwa thogu uguo ni agirwo ni gugwetha murekanire ni twarekanira acoke athie mbere ya Ngai amwire Ngai ndekera ni undu wa maundu maria njikite nitiguo na maundu mamwe andu mekaga ri mukamenya riu ri ni ndiu kana andu ni magimaraga taru kukiri wana utangiruta shwari wi mundu rume na wi mutumia kwi wana ungiruta runo tindo gitengerania na ciana ciaku urazi subject maundu ni mamwe maki na atumia please Ngai na ni Ngai adirikane tu atumia aria matigagwo ni athuri ao no Ngai angiguteithia uhote kurera ciana ciaku ringi wi ikari na kurathimiri just do that iwe ucio arahura ciana ciake arahiuria ki atari traumatizing nawe ciana ciakwa cianjirie ndikana hike nimetigirite mundu gutwa muthuri matienda kumuona they feared after the fact that he did not dey thibitari he did not dey jera nierire ciana ciakwa nierire kahegara gakwa ati ko nyititwo jera ni kuri tufuri ati tuna mama atatoka jera rini na kwa ajira ni mgonjwa akimera ati mamako hata haezi toboa juu ni mgonjwa lakini uko kwenye amepelekwa jera kuna kaburi akimwira ngakua na thiko kuna kinya kira mwana wako ngwirige kiro red and black muthenya wa mathiko mwana wako nginya muthe ndari ariganirwo ruguthia atiriri so traumatize hata hawatakani kusikia jina baba karibu na wao ndirakwira muthuri ucio he owes you an apology tondu nake onakorwo kihigo kianyu gitia wakire ri no akahikania ni ahikanirie nake geciana igire no igo no igire riu hau niho hokaga kurihirio ndika no anyita riu irihiria riokaga hau he ciana icio ciaku tondu kae wewe uherithie ciana ciene na ciaku ni urenda cikare wega we kare we werehire thino kare we weyumbire we ni we wihete muoyo we ni we wiheaga thayo riu iherithia riokaga hau
na ndikumuhoera uru ona ndukamuhoere uru mundu atigagira Ngai undu ucio riu Ngai andiraga nake uria kwenda no ndakwira I guarantee you 100% ndungika mundu uria ungi uru nawe wone wega ndungiherithia ciana cia mundu uria ungi na utuike ati riu no waikania wathie guceto ndina ciana cia kuigire he maandiko meho ndikane thiini wa ibuku ria Jeremia liugaga we wananganaga o hindiria ugakorwo no watiga kwanangana iri no igua no wa relax no wahikania no waceto na family yaku riu hindi yo naguo niguo muthiro waku ugoka ibuku riu ndikane thiini wa I don't know whether it is Jeremia or Isaiah but ibuku riu ri haha na tondu ni muhiku njeri ngithikiriria no athie thome ibuku riu na Ngai aromuririkana na amuteithie na mugarure sorry kwanza riu weri uraherithia mwana wa ndigwa ona ti wenduri wa ndigwa wa Ngoriai uraherithia mwana wa Ngoriai kai mwana wa Ngoriai karo muroraga eti Ngai riu ngikorwo nginya uhoro waku no waritio ha Biblia-ini ri uretigira ki ndweterere Ngai na mumenyerere muno by the way nginya hindi ira ndiri na mutumia wa ndigwa wi muthuri ugendi na mutumia wa ndigwa umenyo nawe ri waku no atuike wa ndigwa ukindiru na ciana cia Ngoriai umenyo na ciaku no cituike ki cia Ngoriai ukiruma mundu uri ungi ni undu wa murimu arwarite onawe wina mwiri ungika atia ngirwara onawe wina kiega kingika kingirwara menyagirirai muno hau andu aitu na Ngai amuteithie muno Ngai arokuririkana riu ndiwe kuria wikaraga ndiwe uria wekaga kana ukihota kurira ciana thukuru ni uhota kuriha nyumba no utaririe nigetha hihi ungikorwo uteithio ungikorwo ukienda ri mundu ungienda gu support no ekete no gu support so tore gukwirite he mundu woire murigo wito ni ukoretwo akiriha agituteithia na bills school fees na ginya dawa ciakwa mwenyewe but alikuwa ameniambia last year ni akajigera wira na kijoro ria ndenda kuiga nigetha nyajie kwirutira wira hata kama bado na kuanga Ngai ni ahonirie cancer na njira ciake tondu uri ahonirie glory to God no ni ndagadaga na iziro na rheumatoid arthritis rheumatoid ko gutitie ginya spine hata sasa hivi nimekaa hapa I'm in a lot of pain nitanoka hanya bile kunywa dawa so tiate God is so strong but najikaza so twarite mwako uyu ni nyako jigera wira of which things turn to be something else shukuru ni arihito ya first time ciana ni cirahingurire shukuru tidehe nyo thirire we nyumba ni muiki pio na no ngoni haha radro daradehire thira munene fiu thira wa nyumba kuna thire munene pio wa nyumba of which ndio nyumba tha cia ingihiko kuri ingithi wambia ta cigana ugo tena thire wa something 86 what wa include hamwe na mweri uyu choka ngirige 86 ciana ni irahingurire nyumba ya shukuru ndio ri ndina ciana igiri cireka grade 9 ni candidate na ni ndikoretwo ngikoma ni ndikinyaga rucini ugu itari ndirakoma of which ndona ni ma affected urakora ciana ciakwa thake ndaitire toro wa moria niki aya nene makuga matire na toro I think ni stress yakwa na guoya they don't know because taru kugwito Kiambu the last time I was there it was 2019 in the last 10 years diete mushirita rimwe I don't call I don't text I don't do anything and I don't dikona bitterness na modo but the moment walinionyesha I don't make sense to them I forgive them but geruta kwikania na ciana ciakwa cio gwakwa cio ni anadarwa shikona gwe ukigwa makihoya makiga Mungu upe mama miaka mingi mama atu hatakufa every time I get sick because that God in lifetime medication to deal the thyroid gland ko guderu gunyu for the rest of my life no ginya nywe dawa itago thyroxine na supplements of which I don't take supplement yo dawa ya thyroid ugia kunywa thiko igiri korwe huraga ginya ndungiaria githiurura ki so uko tu na maisho za mwili but at the end of the day no ginya survive so mundu ro these do ina support yoyo sasa ameondokea kwa sababu ajili aenda gushoka Kenya na thina wa finances so bili imefika hapo na yana nyakore gutire ni struggle already kindu kimwe getha hote nyakuheshia na irio ni a lot of stress Ngai ni agukuririkana na ni agukuhingurira njira na undu heane namba yaku ya thimu
nigetha mundu ngikorwo ina support yo yothe ri ayo support mimi naweza tu kuombea Mungu akulinde akuprotect kwa mauru mothe mangi gukora kana mauru ungiikirio kana ungitumirwo na njira yothe whether physically or spiritually Mungu akulinde sana na gitire ciana icio ciaku na akuhingurire njira tondu ni ahinguraga njira Amen. na ndakanetikire ugwe mutego-ini ungi ucemanie na mundu ugukunyarira kana ugukunyamaria. Amen. Na wando cio mekite ugo ndore makugeririe ruo ruri tumatigire Ngai tondu Ngai ni arihanagiria Ngai gutiri undu atarihanagiria na ni kurora andu ake gutiri mundu arehire thino atari na gitumi o mundu ni ari gitumi giake na ndungikuo tarikitie gitumi kia Ngai ugo ndungikuo ni undu wa gitumi kia mundu so long as ni raikara raini ya Ngai ndungikuo tarikitie gitumi kia tumire Ngai akurehe thino ona ungirwara atia hawezi kufa maundu mamwe ni mokaga ukagerera niguo itwike ta testimony so andu aria mageretie go subject into pain Ngai aromenya uria weka nao itiguo so heana namba yaku ya thimu haha mundu kwenda go support gukurehera nyumba kurehera mwana thukuru whatever no agu support itiguo ya peana namba ya simu 0726 478 452 shokera 0726 478 452 marito ugire witagwo atia Lydia Mugore Wambui. Lydia Mugore Wambui. Thank you so much ni undu wa gutwirorera rukana ruru rwaraiha muno no it is worth watching so Ngai amurathime muno na mwike wega na nitumwendete muno asanteni sana mugie na ihinda riega. Thank you. Hello guys, how are you doing? I hope you're doing good. Muthenya wa muthi ndina undu mwega muno ndamurehera guku ma followers makwa na ma fans makwa uhoro wigie broti ndina cio ci mwena wa Eastern Bypass na ni broti ci handu hega muno kuma farafara-ini iria main ya Eastern Bypass ukuingira kilomita 1 na ona farafara iyo ya kuingira ni ya rami uguo handu haria gukorwo gikinya Mara ni handu hanini muno handu hetagwo Karuguru wi Karuguru ungiuria Karuguru kuma haria rami-ini ukuingira o kindu kilomita 1 ukorwo kinyite broti ici ni broti cia 50 by 100 na ndio na broti igiri peke yake broti ici ndirakwenderia thogora wa ciringi milioni 5 o broti na handu haha kuringana na uria urahona to ni njui urona mbica ni handu hakurite na njira nene muno ni handu haikaraga itonga ni handu haikaraga atongoria ni handu haikaraga maceleb ni handu hega muno ungigura na wake mucii waku na ona ungiuga ati ni ukwenda gwaka apartment no wake tondu ndona apartment iria ciakagwo guku ni cia gikiro kiguru muno na ni ndageria kuririria ndaigua ati thogora uria apartment irihagwo guku okorwo ni ta 2 bedroom ndaigua cirarihio ngiri 40 ngiri 50 uko ni handu ungiuka hihi ona wenda ku invest na mwena ucio no invest ungienda gwaka tunyumba twa kwendia no wake na wendie bei njega muno no cokie mbeca ciaku ungienda gwaka tunyumba twa gukomborithia taru uria mundu akaga tu bangalo tu compound ukomborithagie no wiki uguo haha tigute ona hanini eroreri akwa kana arata akwa undu ungi mwega muno wigie cia ici igiri ndinacio ni ati cikomeire barabara ino ni barabara murona haha ugucia haha barabara-ini kundu guku maundu maria meku ni maingi muno guku kwina mathukuru ndona thukuru itagwo Lakewood haha uguo ndona ingi itagwo Royal Brain uguo korwo wina mwana waku wi thukuru no renda gwaka mucii wa guikara mathukuru me haha hakuhi mafengi maihuire guku ngiuka ndona fengi ta KCB Equity Bank ndona Cooperative ndona mafengi maingi muno okorwo ni ma petrol station maihuire guku ona wahuta mamikawa maria meguku ni maingi ni ndona KFC ni ndona chicken ni cirio guku wenda kunywa kahua at cafe ungibatara gwikaga shopping gaku ma supermarket meguku ni ndona Naivas Quickmart kwanza ni ndona kwina igiri yani ungienda handu hega ha uikara handu classic ti hangi ni haha riu undu uria gwika no kuhurira na mbere ya thimu 0724 33 3313 0724 33 3313 nigetha twaranirie nawe ndakwira asking price ni ciringi milioni 5 per plot no ungikihurira hihi no tumenyera tungiaria broti ici cina ready title deed uguo wagura ni ready transfer wenda kwambiriria mwako waku wambiririe hau mwe karibu sana hurana mbeo ya thimu 0724 333313 karibuni sana ndoka ndina uhoro mwega muno wa broti ndinacio kuria mwena wa Gitengera broti ci handu hega muno in a gated community in a controlled area na broti ci haria ciri no kilomita 1 kuma Nairobi na Manga Road the main road
o kilomita ĩmwe tu uguo kuma Gitengera town ti handu hanene uguo wewe hau hihi ungienda guceto family yaku aikoni wendaga gwaka handu ta muciĩ handu hega handu ngiceto family yaku handu ngikara wega ka estate controlled gathaka we Waitonga ihinda tiringi nĩ rĩrĩ ndina broti cia 100 by 100 quarter an acre na ndirakwenderia ciringi milioni 5 asking price nĩ kuga atĩ no ũhũrĩre na twarie o hanini tumenye kĩrĩngĩ kũrengera na kũrĩa Gĩtengera nĩ ndĩronire nĩ gũkũrĩte mũno tondũ actually gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ nakĩo kwĩna mathibitarĩ maingĩ mũno kwĩna mabegi gũtirĩ begi gũtarĩ ma supermarket mekuo mathukuru mekuo ma college mekuo uguo nĩ kũndũ ũngĩthiĩ no settle immediately na wĩ Gĩtengera ona ndũrĩ na bata wa gũthiĩ Nairobi kana gũthiĩ kũndũ kũngĩ gwĩka maũndũ maku tondũ maũndũ mothe mekũrĩa broti ici ndakwĩra nĩ ciringi milioni 5 peke yake na ndakwĩra kuma barabara-inĩ main Nairobi na Manga Road no kilomita 1 handu harĩa cirĩ nĩ handu hakũrĩte mũno uguo nĩ kuga hena thitima kwĩna maĩ indo ciothe cibataranagia kwĩna cio mikawa ĩrĩa ĩkũrĩa nĩ mikawa mĩega ũngĩthiaga ma gardens ũngĩthiaga ũkahorera na family yaku nyũmba iria cirakwo kũndũ kũrĩa nĩ nyũmba cia kifahari nĩ njũĩ nĩ ũkuona mbica icio ciothe hau nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũrĩra na namba ĩno ya thimũ 0724 333313 0724333313 nigetha twarĩrĩrie tumenye ũrĩa ũngĩthi kuona broti icio na wĩgĩre na handu haku handu ũngĩceto family yaku Gitengera Milimani Estate mko karibu sana asanteni sana